enyaga ngatho na ucio niguo kwagĩrĩire na niwe wina hinya wothe gutire mundu wathe we hinya ukira Ngai Ngai niwe wina hinya iguru ritu ithuĩ tũrĩ othegethege wa andũ niguo na twikage maundu mekugocithia Ngai undu urona onawe ni mwagĩrĩru nigetha ũgatũrio nĩ tha ciake na wona undu utari mwega ri ura muno eherera undu mũru ona ugĩrĩrie undu ucio tondu ĩragwo ethũire mwanĩrĩri ri reke we gũthure niguo reke twikage maundu mekugocithia Ngai ona ciugo iria irauma tũnua tũtũ twitũ ri ikoragwo ni ciugo cia kugocithia Ngai akĩrĩ niguo na nĩ ũndũ ũcio Ngai atuhe ũge na atuhe ciugo njagĩrĩru tukimuramura ngathĩti tuhane ta Suleimani amu ciandĩkĩtwo na rũthiomi rwa Gĩthũngũ tugataũra na rũthiomi rwa Gĩkũyũ no tũhĩtie twĩkore-inĩ tuongereire kaũndũ tuiguĩre tho nawe no tũtenderie tũrakarie mũndũ hau ĩtĩkĩra gũika haikari ũguo don't kill us with death ndũgatũrage na thirĩ mũndũ nĩ president wa bũrũri ũyũ witũ William Ruto nĩwe ũroiga ndeto ici ndaragũagũa aroririe atĩrĩrĩ wa Ngarĩ how do we get Africa to pay 5 times more than the rest na tũthirĩra kũheo ithuĩ twakomba rĩ tarĩu ũngĩthiĩ ũkombe bilioni ĩmwe Amerika ũracokia cia ithathatũ ndakwĩra ũngĩthiĩ ũkombe bilioni ĩmwe United Kingdom ũgũcokia cia ithathatũ why akauga atĩrĩrĩ tutirenda favor tutikwenda atĩ kuoywo ũhoro ũcio atĩ kana tũhũthĩrio ona tutirenda gũtugwo na njĩra ya mwanya no kĩrĩa tũrenda nĩ tũikare thĩ twarie we just need a conversation andũ maikare thĩ maranĩrie mũtwĩre atĩrĩrĩ mũtũhinyagĩrĩria nĩkĩ na marũni maya tuoete rĩ tondũ nĩ tũkĩoete marũni twĩ namo rĩ na agreement ciĩho rĩ no tũcirore rĩngĩ tuiguane ũrĩa tũkũrĩhania ũrĩa tũkũrĩha tondũ gũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ page 2 atĩ mũndũ mũirũ akomba rĩ nĩwe ũrĩhaga goro gũkĩra arĩa angĩ nĩ ũru katũgũgĩtũra tũnyararĩtwo nginya rĩ nĩaraugire ngombo ici ikombetwo gũkũ Afrika rĩ nĩ itũhinyĩrĩirie mũno ũũ atĩ nginya nĩ tũraremwo gwĩka maũndũ mangĩhiũha gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie ona ũcenjia wa rĩera tondũ thirikari nyingĩ cia Afrika president akiuga nĩ irabũcwo kũbũcwo nĩ takĩ na Gĩkũyũ nĩ kũhinyĩrĩrio ihũthĩre mbeca nyingĩ mũno miradi-inĩ ĩrĩa citangĩhũthĩra korwo rĩera rĩtithũkagio nĩ mabũrũri ma Rũraya yũkeni tarĩu rĩ tondũ waigua twĩna mathirĩ rĩ tarora kora mũthiri 1 2 3 as a result he added column 3 as a result haho as a result we page k 2 page 2 1 2 3 as a result no waje ukatagati as a result he added 9 countries in Africa are already in debt distress tataura ginya hau ati niongereiria koiga atiriri mabũrũri kenda gĩtarũ-inĩ kĩa Africa marĩ na thirĩ ũramaita taura wega aya thoma kau kangĩ 13 are at high risk taura ati mangĩ 13 marĩ ũgwati-inĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ kau kangĩ and 17 are at medium risk na mo 17 marĩ ũgwati-inĩ wa gĩtagatĩ-inĩ hatiragwo ũgwati and that the African continent is bearing the brunt of the global climate crisis because an unjust financial architecture views African nations as risky borrowers. Ona tũgĩkomberwo rĩ mũtũkomberi rĩ no araona aya ũyũ ndamune wairo ũũ rĩ ici nĩ akacokia ũyũ watuko kanyamu agacokia nakĩ ena ng'ombe cigana ũyũ gwake kwĩ mbũri akade muongerere thogora ũmũite muoyo nĩgetha kũngĩkaga ngerĩha na mĩgũnda yake na indo ciake kũngĩkaga ngerĩha na mĩgũnda yake na indo ciake ningĩ ndĩmũrĩhia goro tondũ no arĩcoka gũkaya kuga gathirĩ gathongithio
Ningĩ tondũ ona ngatamenyaga ndahotaga kwĩyaria rĩ, ketũmũhinyĩrĩrie kwa ihinda rĩrĩ twĩrĩ kuo. Nake mũndũ ũgwĩtwo John Kerry. John Kerry nĩ abithaa barothi mũnene wa mwanya wĩgĩmaine na maũndũ morigicĩria kũrĩa Amerika. Araragia na tũnua twĩrĩ. Aya ira. Na mĩtheca ĩrĩ. Na mĩtheca ĩrĩ. Yũkeni. Akaugwa ũũ, acoka akaugwa ũũ. No narambira arauga ũndũ ũmwe araugire atĩrĩrĩ. Humanity is threatened by humanity. Atĩ mũndũ we mwene kana mũndũ nĩguo ũhinyĩrĩirie oguo ene. Wehinyĩrĩirie. Mũndũ nĩ wetho ya mũndũ. Ti nyamũ ithũkĩtie thĩ ĩno. Nĩ mũndũ. Ti tũtambi. Nĩ mũndũ kwa mũndũ. Ti tũrũgi. Arera President William Ruto atĩrĩrĩ. Nĩ wacira mũthamaki. Na nĩ wacetia agenda njega mũno. Gũkũ. Na nĩ watuonia gacĩra. Africa is meeting. Africa is talking. Africa is deciding. Nĩroiga gĩtarũ kĩa Africa nĩ gĩcemanĩtie, nĩ kĩraria, ona nĩ kĩratua matua rĩu. Ucio nĩ mũtheci ũmwe wa kanua. Mũtheci ũcio ũngĩ arauga tũtingĩhinyĩrĩria Amerika tũrĩhe ngarama ya gũcenjia rĩera. Yũkeni. Mũtingĩmera marĩhe maigĩrĩre. Na nĩ andũ arĩa mathũkĩtie rĩera thĩinĩ wa thĩ. No mũtingĩmahinyĩrĩria atĩ mũmatindĩkĩrĩria harĩa kona. Araugire hauca. Mũtigũtwĩra tũmũrĩhe. Tũkwenda twĩke atĩa? Mũkiri o ũguo. Tũkue. Nake Kerry. Kerry rĩu hau nĩho arekire atĩa? Nĩho arorĩra. Na aratĩtĩrithia na aracokera maingĩ. Ũhoro wa kuga nĩ mũgũtindĩkĩrĩria America ĩrĩhe is unfair. Ona korwo nĩo mathũkĩtie rĩera mũno thĩinĩ wa thĩ. Kũmera atĩ no nginya marĩhe nĩ kũmaherithia. Nĩta kũmaherithia. Nĩta gũpanish. Na rĩu rĩ mũndũ angĩkĩhĩtia githĩ ndakĩheagwo ihera. Mwana nĩ akunyagwo. Kana agatamũrwo. Rĩu aya matirenda ũguo. Ona tũrakĩmahũra tũkĩmacokagia na mũciĩ tiguogĩrĩire. Araugire aca hatingĩthiĩ ũguo andũ aitũ. Ugo tiguo guthiaga. Mũtigatũtindĩkĩrĩrie kana na inyuĩ mwanjie gũtũita atĩ tondũ nĩ twathukirie rĩera tũrĩhe. Twagĩrĩirwo mũtũikare ũguo ũrĩa ũgũkua kue. Tondũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩitĩrĩra mbia nyingĩ mũno gũkũ Amerika. Nĩ magĩthũkĩtie kwa ihinda iraya. Na ici ti mbeca iria tũtũmagĩrwo nĩ andũ aitũ arĩa mekũrĩa. Aca ici nĩ thirikari ya Amerika ĩrute ĩrehe gũkũ nĩgetha na ithuĩ tũhote kũgitĩra marĩa matũrithiũrũrũkĩirie. Na nĩ mbeca itarĩ thirĩ. Mbeca itarĩ na kuohithanio na ũndũ. Icio tu irutwo guo Wangari ũnengerwo. Wĩrwo nyita mbeca ici thiĩ ũmenye ũrĩa mũgũthondeka ũrĩmi mwega ũtarĩ wa gũthũkia marĩa matũ ũrĩa mũgũthiĩ gũtigĩrĩra atĩ maĩ matinahwa. One ũrĩa mũkũhanda mĩtĩ. Na hatirĩ gũka gũtara nĩ mĩtĩ igana twahanda. Acha. Kana twahanda kũ. Nĩ tũkĩarie twanĩrĩire ni. Nĩ twarĩtwo nyũmba igũrũ. Na nĩkĩo mũthĩ kũrerwo atĩrĩrĩ nĩ gũkũgĩa na Nairobi Declaration. Itua rĩa Nairobi. No nĩ tũgũkĩmĩkora ngathĩti ĩno gĩa The Standard. Nĩ uge ũrĩkũ mekuma naguo. Mekũrũgama na mũrũgamo ũrĩkũ atongoria a Afrika. Mere thĩ. Thĩ yothe ĩigue kuma Nairobi. Ũmũthĩ thĩ yothe ĩ Nairobi. Tũrathiĩ live. Thĩ yothe andũ 8 billion meko makĩrorera ũrĩa Nairobi ĩroiga. Nairobi nĩ ambatĩra ĩna mũgambo rĩu ni. Rĩu ta rĩu thaa ici githĩ tigo mangerekia twa advert twa tembe ya Kenya. By the way hau angana wa ministry ya kĩrĩa rĩ. Gwĩkururia. Rĩu thaa ici tũngĩmaketete bũrũri ĩtũ market tembe ya Kenya, tembe ya Masai Mara coast kĩũguo tuona ni wega bitũ. Andũ bilioni 8 maraikara TV-inĩ ũguo metere kũigua Nairobi ĩkuga atĩa. Tondũ mũgambo ũrĩa kuma gũkũ nĩ ũkũinainia thĩ. Ndakwĩra thĩ yothe nĩ makĩria mabũrũri macio matongu matwanangĩire rĩera rĩ. Ona mo nĩ mamaku kagĩtarũ gĩkĩ kĩrokĩra toro. Tathiĩ page 5 wĩigua ndeto cingĩkũmakia. Yũkeni. Tũthũkĩtie rĩera rĩ. Nĩ ũĩ gũthũka kwa rĩera kwagagĩtie ciana cigana. Igathama kwao. Ũhoro wa rĩera ti ũhoro mũhũthũ. Ũguo rĩera rĩthũkĩte ciana 160 nĩ ithamĩtio.
na irathama thamio na ikagianio ihinda-inĩ rĩrĩa irĩ mũkũrĩre-inĩ wa gũtuĩka kĩndũ. Tondũ ciana ici nĩ iraremwo gwĩtiria kĩguo, nona kuraga mbura ĩkaneneha mũno, nĩ iraremwo gwĩtiria heho, nĩ mararemwo gwĩtiria ng'aragu na rugarĩ mũingĩ ũrĩa umanĩte na gũthũkio kwa rĩera. Na kũrĩa kũhutie mũno rĩ, niĩ ndathi gũkũ no nĩ ndĩthiĩ rĩ, nĩ Garissa, Isiolo, Marsabit na Turkana. Oho. Akorwo kwanyu kwĩ heho rĩ, kana kwĩ rĩera rĩega rĩ, mũmenye kwĩ andũ maikaraga ta maĩkĩrĩtwo thagiri mũtwe, kũhiũhĩrwo. Nĩguo ni? Haya, ĩni ta mũndũ tethio ta-inĩ. Kwĩ bũrũri wa Kenya gwĩ kũndũ kwagĩrĩirwo gwĩtwo guo tũro mũritũ. Nona Turkana, nĩ wona Marsabit, Isiolo na Garissa, ciana ciaku cikara tũro mũritũ nĩ ũru atĩa ii? Tondũ kwagĩa rugarĩ no gatiri ũguo kĩrũmbũrũmbũ, nguo cikĩrĩ ciake. Haya kwaura, gwatuka, yani kwĩ mathĩna maingĩ mũno na kũu. Na ũndũ ti ithuĩ tũcangĩire? Aca ti ithuĩ. Mathĩna maya mothe marehetwo nĩ athũngũ. Ithuĩ tũcangĩire 4% wa ngari. 4%? Ya thĩna ũyũ, just 4% Africa. 96% nĩ mabũrũri macio matongu mathiĩte na mbere. Na tarĩ ũngĩra wa page 4 rĩ, maratũikĩirie mbeca cihũcangĩ rĩu bilioni ĩmwe nĩkĩ? Atĩ nĩ twaheo 1.9 billion. Nĩ itata rĩa maĩ iria-inĩ nĩ? Nĩkĩ gĩkĩ mararehire 1.9 billion nĩ kuga atĩa? Gũkũ nĩ kũnyarara andũ. Cingĩruta wĩra ũrĩkũ? Nĩ kũnyarara andũ. Na akarehe agoka nacio. Ona wanga nĩ maraga gwĩciria biũ andũ aya ni. Atĩ mbeca ici nĩ igũtũteithia rĩrĩ ku expand our Kenya's green production of tea, coffee, horticulture, floriculture and cereals. 1.9 billion. Karithina njĩraga macani na kahũa rĩ, bata nĩ mũtitũ no ũgũthambia rĩera. Na rutaja atĩrĩrĩ 1.9 billion cingĩka atĩa? Itirũrũ ici ona itingĩmenyeka ciĩkuo. Icio ona cangĩkĩra gĩthũrai. Tũbeca tũnini. Tũnini mũno. Ũkĩringithania na mathĩna marĩa twĩnamo. Tũtonyereirio. Magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũhe support ya rĩrĩ, na nĩ tũkuona ndeto icio tuoka The Standard ya ciringi tiririoni 14. Rĩu icio tũngĩno ningĩ nĩ twagagĩra. Icio nĩcio twagĩrĩirwo kũneo. Ciringi tiririoni 14 tũneo. Icio nĩ mbeca. Nĩwanya rĩu icio cigana ũtonga wa bũrũri ũyũ wothe. Yes. Mbeca ĩyo ĩngĩũka gũkũ rĩ, ona nĩ ũkũigua he mbia cio. Nĩ ũgũcigua ona ũkĩhĩtũka ũguo hota kũigua tũrahutio nĩ cio ni. Nĩ ũkũigua kwĩna mbeca, bũrũri wĩna mbeca, nĩgetha tũhote kũrũa na mathĩna maya mokire ma rĩera, tondũ kwaria marĩ kwĩna mathĩna ma rĩera. Nĩgetha narĩ andũ aya wauga kũrĩa Garissa na Marsabit na Turkana rĩ, maikare kũndũ kwĩna gai. One rĩu mabũrũri maya marĩa mahutĩtio mũno haha haitũ rĩ, nĩ Ethiopia, Kenya, South Sudan na Somalia. Na ndikana nĩ ũrikanaga hĩndĩ kwarĩ ng'aragu Ethiopia? Hĩndĩ mbica yoirwo nene we na ĩkĩhahũra andũ. Ũreciria atĩ miaka 80. ũgwĩciria atĩ thĩna nĩ wathirire? Ndwathirire. Nĩ mbica tũtonagio ni. Nona haha haitũ? Haha haitũ andũ nĩ mararagĩra. South Sudan, Ethiopia, Kenya na Somalia. Tondũ nĩho rĩu haitũ haha. Kwa andũ makoma matarĩte kĩndũ. Na ti ũmwe. Andũ aingĩ. O thĩna-inĩ ũyũ. Mĩgũnda ĩtakĩrĩ kĩndũ. Na irio irathiĩ ihũĩte mĩgũnda-inĩ. Mũgũnda waumaga mbembe ngũnia 40. Haya, itegero cia maĩ no gũthũkia mũticokagĩria Ngai ngatho Kenya. Gĩkũyũ harĩa mũrĩ. Atĩ mwena irĩma cigana cia maĩ. Kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na mĩtambũrũko ya Nyandarua. Nona kwitũ gũkorwo green.
ndakwira he kundu matari mona ihuti ria green matiwe green rangi wa green ni kuga atia wa page 6 ano igwe turenda ati twikinya mwaka wa 2030 ri na 30 ri tukorwo twithambirie riera rigatuika gicunjĩ kia 100 guthera ngai atuteithie no ngithie page 6 ri imwe cia indo iria ithukagia rĩera rĩ nĩ ngari ici ndungu mĩraũ mĩraũ na ti horokĩra niĩ ndatigania na mĩraũ rĩu aya tondũ nĩ ĩrathũkia rĩera mĩraũ turenda tũthire tukari tũtũ nini twa thitima no ntakarĩa president aroka nako na president nowe tu roka na gakari kau ageni aya angĩ othe maroka na fuel guzzlers magĩthũkagia rĩera iratogia taũni ĩno na atĩ kũrarĩrĩria ũhoro wa rĩera ndoe tokiraria KICC one oigwa fetoro ekenunga na makari na ate mokete kwa rihoro wa riera no nirio marathukia makiria na nĩ manendo na bica iha page 6 ndurona mufuira gazora wi haha ino ngari kuhura cabi uguo ri silver kilo ri Maria dit akanayo Ruona ona president wito no yoroka na gari nini rudaroka na iria ciake deputy president na karokire maguru ndathukitie rĩera igathe wagacagwa arokire maguru no anene aya ngiri ni marenda tumenye jamwira marekira ri jamwira rekirwo tauni ino kamboni iri gutigwo guku ithuĩ tukereria maundu mothokia wa rĩera koko gotigo take vi nimekubatara gutarwo nimekubatara gutarwo tondu ningi tutingĩkĩka atĩ ndũngĩhuha mwaki no theke arabu tubathi turahĩtũka tutari andu no ni tubathi tura no gatikuĩte andu na turongoreirio mũcemanio ũyũ riu turakirwo haha atiriri mugieterere rĩera nĩ rĩgũthũka makĩria tondu atongoria tiga president na munini wake ri aya angĩ othe nginya first lady mutumia Mudavadi etagwo atia gatheti rauga tu mutumia Mudavadi marokire na big petrol powered cars fuel guzzlers tagatuna bisha page 7 ya Raila na Rigathi wa Gachagua mheshimiwa deputy president marageithanirie ni magaithania we deputy president no ramukiraga ageni riu ni akimugeithia magaithania hari atiriri tarora ngeithi icio tarora moko mau bica ni yaragia tarora magaithania haya mundu agithagia mundu amurorete itiguo oyo kugeithia mundu no anga maroranite matiroranite no tondu he kindu tutarona ari hari andu mekite ati makenetio ni ngeithi icio nio marorio ni mwake no tutikoragwo bara niguo marauga tutikoragwo bara me haho andu karibu ona unaona guoko guku kurauga unaona guoko kwa deputy president na riu mundu uria waria ni deputy president nake Raila ona uria aria react no ni turia tauria maundu ni akiro nginya tutige gutaura ndeto ona mwihumbira ni utauragwo turoragwo nginya githithi tondu riri andu aya ri ni makoretwo magikaniria miario na miario ndikoretwo i miega ni makoretwo magicokaniria ona he ni ka video kare ko ndironire ka deputy president no ni gatene akiuga matingegeithania anga he mundu randumiria ka video ka riu nona ni mageithania na maugite matingegeithania kai kurathire ate ni undu kwina ageni riu tutingikionia ningi ageni uria tuikara guku haya ngoria ta mundu itondekire mundu na ni hinya wa kaumaga kwi Ngai deputy president Rigathi wa Gachagua ri ni aroi Raila ni gucuka ngari ino how ndihota
gutariria wega tona ndireyuria kana Raila ni aragirirwo guthie mucemanio uyu tondu na ni aranegenete ohoro wa gubanga mucemanio acoka arathi riu atetia ngani matuhingicaga muno we inanegenete na koiga ati ni uhinga wa gikiro kia iguru acoke athie tari korwo deputy ni aroi ni wo gucuka rigi ndio mamune ukiamba ukehera mundu acuke agithie kuri arathi kai ICC nene acio ange mwiroreri ni atongoria kuma kundu gutiganite aria guku mabururi maingi nginya Sarawi turi aceherere ngona nginya sultani guku ndakwira naiki bio ni bururi uriku nginya munene wa urumwe wa mabururi mwandiki munene ri Antonio Guterres ari guku na to ucio tu nginya president wa gitaru kia ruraya guku mucio uyu ni turikie ngatheti ino na page 8 waigue uria Azimio irenda kana Raila arenda na no wende undu no wage ni kwenda page 8 ni ndona ndakikora mundu gwitwo Opio Wadai na Jeremiah Kioni na mundu gwitwo Eugene marenda atiriri IBC ithondekwo ta uria twathondekire kamiti iria kithire ithurano mwaka wa 1997 iria yathondekirwo ni andu megwitwo IPPG ni kamiti ya kuruhanirie ateti othe kuria bunge nigetha ikiamura aria matuikire agutongoria kamiti ya ithurano mwaka wa 1997 uguo kamiti ya ithurano ri itongori aria mekumitongoria ri macagurwo riu ni ciama cia siasa riu ciama cia uteti cikendekithia commissioner ni undu wa ukunderu na unyihu wa kwihokana tondu ni maraiguithanirie he bata guthondeka kamiti no ya IBC hamwe riu marakiuga atiriri o mundu arehe andu ake gugithondekwo uguo no he mwiroreri mojirire uraregana na uguo akuga IBC agirwo ithondekwo ni makanitha na igoti na nino nyone ta ingiegemera mwena ucio tondu riu aya ri mangiamura andu aya atetiri muteti ucio ni arihuragirwo thimu mathaa maria matagiriire utuko gatagati na kana gucario na thimu ingi taramenyeka tondu ni moyaine uguo ri kwihokana kuu gutiri kinyanira niguo tari timu cia mubira tungio timu cia mubira ri timu ni ciugaga refarii ukorwo we itiri na kihoto gia kuga no ukorwo refarii uguo ri tondu no turigi fatara andu agwikithia ithurano ri gacira karia kega ri ni kari kugakugia na aria megutwikithia ithurano tondu ithurano tutikwa guthurana wa ngari in fact twatigia miaka na tuthurane o ringi na kuria gugukua mundu ri no guguthuranwo yukeni bururi akire munene ukira mundu kiumbe yes uguo ona akua gitingitira tutigia guthurana ati to mundu ni akua aya ni matige kuheo mweke uyu ti mwega na ni ndirauragia ngori atiriri kai Kenya ino ari ateti atheri atiriria marakarania bururi ndungeikarika niria mendana noguo mangi bururi ungeikarika na matinendana nigetha tugunike ta muingi mendana nigetha oene magunike njori eri ateti amatwikagira atia tiga kuria mbeca citu heheto ni kandu kari kuri wareherwo hau hanyu ni muteti wanyu matwikagira atia ateti aya kahi tutangitheri uhoro wa guikaranagia na ateti by the way tuikare atia democracy yo tene tutakiri nao makiria bururi-ini wa Gikuyu twari na njamba na atongoria ni moimire kwa ateti twareheirwo ni muthungu turacokereria mwiro agitua athuri aitu ati cibo thege wandu
gitĩra indo ciaku cia networking na servers na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ no andũ arĩa we wĩhĩtũkĩirie marahutania nacio. Safaricom Business is enabling organizations to connect, protect, enable, and transform their businesses by leveraging technology and innovation. Visit www.business.safaricom.co.ke. Dark Balance, the Mayira deal, Moto, Medhaini, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, Mai Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabego Dedone, 100,000, Title Deed, Electric Phase, Maina Vitima, Zippo, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vibone 0740 888 111. Dark Balance, we promise, we deliver. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nikuri nagai wonaga maria mwekagira ithoine mari mega kana memoru mudu mieterere musara. Riu no wigwatire skiza ya rwimbo rweru ungihinya star 860 star 291 hash no ririkane Inooro ne mucie wa aini othe. Good, ni ithuo acio mwiroreri ni twacokereria studio tuna Benjamin Wangari wa Inooro FM na ni hinda riega ria kumuramura ngatheti wa The Standard. Niki wa mirora na hinya uguo ni tongoria meguku ndona makiaria miaria itiganite na riu ni atongoria a mavururi ungihiuka uguo ni ukuona mundu gwitwo Paul Kagame wa kuria Rwanda araugire atiriri muthuri gwenda muno uyu tondu ore atongoragia bururi wake na no nginyo meri etatu gukahatwo niguo ni muthuri ti Kagame president wa Rwanda araugire Africa continues to carry the burden of rising temperatures. This is unfair, but playing the game blame is not the answer. Murigo uria tukuite Wangari ithu andu airuri ni murito muno no urathio na mbere na guturituhira ni undu wa rera gucenjia no guo rugari uingihaga kana gukaya muno no riri ti wega ningi gutinda tukiurania kinguru mwana nau tondu yo tio haja mundu gwitwo John Kerry wa America twire uri araugire John Kerry ri na tuga ni farothi wa maundu maria maturigiceirie kuri America ri aroiga thina munene ni mundu we mwene uhoro wa guthukia riera ti uroti wina kirigisha no akoiga atiri Africa ri ni tuoni ugacira ni President William Ruto riu twina kamweke ga kuhotana tuna mugambo umwe. President wa Sierra Leone Julius Bayo arauga mabũrũri maya matongure maya meido mabũrũri thung'ung'u tondu ithuĩ twĩ poor country niguo ni tutire na indo ukiringithania na ari tutie kanyamu tondu tonga maroraga na ki ithuĩ tururaga na bakuri kendige gutheka
riu mabũrũri mau matongu rĩ kũrĩa kwĩ mbia kũrakĩrwo rĩu rĩ nĩkĩĩ tũnyitanĩre mũnyitanĩre na Africa no ti gũtũhe tũtikũmũhoya rĩngĩ nĩ tũnyitanĩre tũmenye ũrĩa tũkũrũa na ũcenjia wa rĩera. No president witũ araugire atĩ hau hatune. President witũ araugire atĩrĩrĩ, Africa has summoned the confidence to confront hard facts, engage truth-free, and forge a common position on critical issues that project a new, bold, and radical transformative voice. Taurira andu aria maciaritwo mbere ya wiathi. Aroiga atĩrĩrĩ mũthamaki wa bũrũri ũyũ Dr. William Samoei Arap Ruto atĩ gĩtarũ kĩa Africa rĩu nĩ kĩgucĩtie ũcamba wa kũng'ethanĩra na ũma wĩna ũritũ kwaria ma na gũcaria mũrũgamo ũmwe wĩgĩmaine na maũndũ ma bata thĩinĩ wa tabarĩra ĩno njerũ wĩhandĩte wega ũndũ tũngĩgĩa na mũgambo ũngĩtũgarũrithia gũtũrehera wega na ma ĩyo na mũgambo ũcio rĩ nĩ kwĩra mabũrũri maya atĩrĩrĩ nĩ mũtwĩrĩire matukũ maingĩ na nĩ tũnogete rĩu nĩ gũthikĩrĩria hingiai rĩu rĩu twenda kuona ciĩko ũmũthĩ he mũgambo ũroima Nairobi gũtanatuka nĩ kũragĩa na Nairobi Declaration na ngathĩti ĩrauga it will be a game changer. Oh yes, game changer nĩ kuga nĩ ũhoro rĩu wa mũthia ũgarũrũka no nginya kũgarũrũke gũtigũikara ũguo gũikaraga ĩno thĩ ndĩgũthira tũwĩroreire bana tuombirwo nĩ Ngai na twĩna wĩra ona ithuĩ wa kũmĩrutĩra yes thĩ ĩno ndĩgũthira tũmĩroreire twĩna kĩhoto no nginya gũcenjie kwanja tũkĩmenyaga nũ ũrathũkia rĩera nĩ Amerika na China na reke ngwĩre wa Ngarĩ tũrĩa hinyĩrĩrie ta rĩu rĩ ithe ndwaigua ta gũkũ gwitũ Turukana na Garissa na Isiolo neyo ngĩumereko ciuma 4 na nĩ Marsabit nĩ 4 nĩ 4 ciĩna hau ũtũro wa ruo nĩ ũndũ wa rĩera gũthũka rĩu nĩ tũrenda tũhũthĩre atĩ indo ciretwo renewable energy ta rĩu ithuĩ rĩ ithuĩ tũngĩamba tũnengerwo ithuĩ rĩu Kenya bũrũri ũyũ witũ ithuĩ tũreika twambe tũneo tiririoni 8 nĩ tũkũigua ta twaneo kĩndũ na tũrĩhĩrwo mathirĩ mothe maitũ nĩ tũkũigua ta twaneo kĩndũ tũhote kwĩrũgamia mũthũngũ na mũcaina ambia kanja thirĩ wothe ũrĩa twĩnaguo nake wa reri auge ona reri no tondũ ona wĩtia ndogo eni auge nyakanja neheria mũcaina eherie mathirĩ mothe tondũ nĩ atũrehire ruo nake by the way mkava magire ũguo makanjirwo mathirĩ maya ndũ nĩ kwaugĩtwo ihinda rĩrĩa horo ũkanja mathirĩ anga gũgĩtura nĩkĩo Dr. William Aroiga nĩ twarie irĩngĩ andũ aya nĩ twarie thĩinĩ wa mabũrũri maya tũhakaine na ndari ũhoro wa Ethiopia, Kenya, Somalia na South Sudan andũ milioni 31 maikaragwo ũtũro wa ruo ũtũro wa ruo ũcangĩirwo nĩ ũhoro wa rĩera no na wokĩra rũcinĩ wanyua gacai na ũrĩa onakorwo nĩ ya mũrara ũcoke umagare ũthiĩ ũrute wĩra ũcoke hwainĩ wacoke ti andũ othe mahana ũguo aca ti andũ othe mena njuĩrĩ nduru ta ĩyo yaku ti andũ othe mena gĩthithi ta kĩu ngũkuona nakĩo kwĩna andũ milioni 31 maikaraga maica ma thĩna matũraga ruo-inĩ andũ acio me Kenya, Ethiopia, Somalia na South Sudan na tigwĩthurĩra gũikara ruo-inĩ aca kwĩna andũ wa Ngarĩ witũ andũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mona akorwo tiga rũkũngũ nona karũkũngũ keo gathiĩte igũrũ nĩgetagwo atĩa ketũgete ũguo getagwo keo gethiagwo ũguo ta ngomash kwĩ kũndũ gũtũragwo muona magĩikara nyũmba cia maratathi ti kwenda nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũragia ciũria ici wona mũndũ agĩthiĩ kilomita 10 gwetha maĩ ma kũnyua mũthenya mũgima
tikwenda o riria Ngai atuhete njui na mai macio no njuragia atiriri na munjetekerie tondu gutire kundu Ngai atahete utonga waku ri intigwo o kundu kuri utonga waku utonga wa ku uthiaga ku ngigerekania na maguta ri tondu nao matienjaga maguta mao mothe ri monaga ta utonga witu ugathira matigwo mari atongu nikio mendaga kuhuthira utonga witu. Haya, tuthie page 4 icio anga nĩ tũkũhutĩtie mũno cia rĩrĩ cia mabũrũri maya mena mbia kwĩrwo matũrĩhe reke twarie ndeto cia tarora page 6 hau kĩanda wĩigue tũgĩtara mbeca icio tũrenda rĩ kaunti nao mararutire ki haha tondu na muikariri giti wa kanjo ya magavana ti gavana wa kuria Kirinyaga ani Mumbi wa Waiguru ri maroiga ni matengete na gutenga guku ni kundangaga nie tondu riri ukari o gutengwa indo itengagwo na iticoka kuona ikiruta wira indi ni makigite keheri-ini ciringi bilioni 3 marongoreirie uhoro wa kuhurana na guthuka kwa riera Kenya yothe county 47 thirikari 47 cia matura cigite bilioni 3 ciiki atia agiko turari uhoro wa matrilioni bilioni 3 ri akireta kuhe mwana muhutu mboco emwe ari kala kumukundia munyonyi umwe bururi uyu no mena itheru mena itheru ihunyuku ni tokore mundu ma muhutu umwe nyurire kadathi kaigana ati umwire kwiuge ugaga mboco yagwa tukenyurana oya mboco emwe ri tuthi ndeto cia kieha page 10 na page 11 tulkirikia na gatheti ino ira netura tigirwo ni maitu Field Marshal Muthoni wa Kirima aciario 1930 mundu wa 1930 na miaka igana mundu wa 1930 ri aratigitie na hore aratigitie miaka 7 akinye igana ko ni 93 aciarirwo Nyeri kuria Nairutia ni kuona bica ya kairitu haha uria agithie bara kweli ni ari na hinya ni na ni arua nui marua bara etagwo riri ni ahetwo nickname etagwo Nyona wa Thonjo niguo Kimathi amwitaga Nyona wa Thonjo tondu riri ni ari no hoti wa kwehera handu hena ugwati o wothe Nyona wa Thonjo niguo Kimathi amwitaga njitira Nyona wa Thonjo ru mutikumenya nu uretwo ira Nyona wa Thonjo ekiona riu traitors matingimenya niki getuma Field Marshal tukonia tu niki getuma Field Marshal aruyo toni aruire Field Marshal bareno arwa uguo mari na andu angi marwa nigetha kuingata mundu wa gutuhinyiriria mundu wa gutunyarara ugwitwo Coba wa Kamutuorogi na nigetha ithui twinawe haha na uria wi muoyo bururi-ini witu wa Kenya ndagathwo ni andu acio megwitwo abari ya Wangu kuria Ruraya kuhurana na thungu icio na nikio twagire wiathi riu ni arahurukire na ni wacio ukona haria bica-ini mena former first lady mama Ngina wa Kenyatta riria etikirire kwenja njuiri mundiga na agikienjuo riu turahirwo haha ni andu matiganite ati Muthoni wa Kirima
na Professor Wangari wa Maathai, they are two esteemed daughters of Nyeri. Adu agutika kuma county ya Nyeri. Nyeri bururi-ini wa Kenya. Hau page 11 andu aya marwirire wiyathi uyu tukenagirira uri makoretwo o makirirwo maundu na nĩ thoni atĩ mĩaka 60 thutha wa wiyathi kana makĩria ma mĩaka 70 thutha wao manjia kũrũa na thũngũ acio ono ũmũthĩ ũyũ kũrĩ o andũ matũraga na thĩna na kĩnyarirĩko thengia ya kwĩhotha o ene. Nĩ andũ mahĩtũkĩire ruo rũingĩ na mathĩna maingĩ mũno na taruki Dedan Kimathi no yorona haha rĩ athikirwo kaburi gatoĩkaine geku kũrĩa kamĩtĩ nĩ gũkoretwo gũkĩrwo nĩ hegwethwo nĩgetha arutwo athikwo na gĩtĩo no hikoretwo irio ciĩranĩro o mũndũ oka akeranĩro thirikari ciothe kũrutia ya mbere gũtirĩ ĩtaugĩte nĩ ĩgwĩka guo nginya oneno twĩnayo rĩu no maroiga ta rĩu nĩ herega gũkua o mũndũ ũngĩ wa mau ũgĩtwo Brigadier Kiboko marũaga na hamwe na Kimathi na mathiko-inĩ macio gũkĩrwo atĩrĩrĩ mwĩrĩ wa Kimathi nĩ ũgũthikũrio akiuga nĩyo mũtumia wa Kimathi maitũ Mũkami nĩ arega kũhurũka nĩ ũrĩtie aheo gĩtĩo gĩa gũthika mũthuri wake akĩrwo wĩra ũcio nĩ ũrarutwo nginya ũmũthĩ ũyũ kaĩ kuona kaburi harĩa karĩ arĩ kĩ nĩ kĩamanga kũrĩa kamĩtĩ rĩ tondũ kũhenia andũ akũrũ nona maheni o gwakia maheni nĩ ũru mũno kũhenia akũrũ ona nĩ kaba gũkiuga atĩrĩrĩ nĩ kwarema tũhinge ũhoro no rĩu mau akua mathiko-inĩ ũrĩa megũteithio na matiteithagio ũrĩa Kimathi egũthikũrio ndathikũragio maheni maya andũ mekũhenio nginya rĩ ona ithuĩ twĩ ciana cia mau eni aciari makĩrwo na guka na maithe maitũ kaĩ twaragia ũhoro wao nĩ marũire wĩyathi either mahingĩrio maũndũ mao kana matige kwĩragĩrwo nĩ ũru mũno kũhenagia andũ akũrũ bũrũri ũyũ rĩ ta rĩu rĩ kũhenia aciari ta rĩu tũraragia na Wanjikũ wa andũ akũrũ akanjĩra atĩrĩrĩ andũ aya makinyĩtie mĩaka 70 na rĩ aya marandĩkithio rĩ amwe matingĩkinya ceceni iria irandĩkithio amumĩrĩ yao ndĩrĩ na hinya wa kumagara mĩciĩ kaĩ matangĩtũmĩrwo mũndũ amandĩkithĩrie mũciĩ hau mũciĩ ũramũra ng'wang'ũ arorete naku akuo yuthi ĩno ĩgũkũ nyingĩ ũrĩ na yuthi ndionire nĩ njega thikũ ici nĩ maribomete wega rĩ nduo anake maigana ona na airĩtu maigana ona morũre itũra makĩoyaga akũrũ marĩtwa ũramwĩra oe ngari aume ona iruti oke kũ oke Nyeri town kana aume o Moro na kũrĩa thĩinĩ oke na Ikuru town kĩ rĩmwe mĩbango mĩega nĩ ĩkinyanagĩrio ũru tondũ rĩu rĩ kũngĩthiĩ ũguo rĩ nĩ kuonania aya arwaru na nĩo marabatara ndawa mũno nĩo marabatara mbeca cio imateithie mũno maya gũkorwo matiteithĩka agĩteithĩka Wangari thengio ũndũ ũcio wa andũ akũrũ nĩ ũhinyagĩrĩria rĩrĩa mekũhinyĩrĩrio tondũ matangĩarutire wĩra rĩrĩa marĩ na hinya tũtingĩrĩ na bũrũri ũhana ũũ nĩguo tarora marakwĩra atĩ no tũkahe mũndũ ũraigua ũru tũkĩaria ũhoro wa mau aigua ũru nĩkĩ rĩu nĩ andũ arĩa matarĩ bata na bũrũri nĩ andũ arĩa matoĩ harĩa bũrũri ũyũ umĩte wageithia nĩ wanjĩra wa gateru mũno wa kũgeithia mũno we nĩndageithĩka mũno na nĩ ndona ũrĩa mekaga rĩrĩa wauga ũguo atĩ ndore haha rĩ hĩndĩ marenda gũtũma ĩwe roka thaa ici ndiramĩona no rĩu aya mokire tene na ngiri nĩ akũgeithia ngiri ĩmwe nĩ ũmwe GW Giri ndageithĩka brother Giri na mwarimũ Mwangi wa kũrĩa Bũgiti nĩkuo nĩ thiaga kuo nĩ wega ũguo na Baria nĩ ũkĩmũĩ wa Cactus Baria ndamuona na Wacingo Matha ndakĩrĩ haha MCA mũndũ ũcio ũngĩ ũgũkorwo ũkĩte rĩ aroiga job well done geithia Kamau
Asante sana. Mwageithika. Ndageithika rucina ndie na uru. Ni Jimmy Njoroge. Jimmy witu thengio. Ni akenio muno ni uhoro wa mumuramurire na Ndegwa and family. Ndekwa ndi gutura ha Ndegwa and family. Ni akoragwo na kiganda. Ndamuona muthuri ucio. Ni akoragwo na kiganda. Ko. Kura na Ikuru. Okay. Ya guthondeka riri. Indo itwaranaga na mandacu. Na Pastor Muruthi ni umwe wa aria twambiririe session ya Inooro hamwe. Niguo thengio. Na ni twarikia na ri. Na mundu gwitwo Njoroge Junior Photos. Kuria warubaga. Matidia wega. Na Pastor Mudia. Good, thank you. Gucokeria ngatho ne thiko icio igire woka. Rucio Njoroge ni agacokereria. Wow. Getha tugethi na mbere uria tukoragwo guku gwitu. Uhoro ucio ni mwega. Turi ithu ari rucine. Ni na ndakurire hiri uthu ri njitaga ri. Kana riria ndetwo guku. Ni ndirionekaga amwira nduri waria mundu. Niguo ni mawangari witu thengio ni ungenagia tondu hure utuku, hure muthenya, hure gugikia. Ni unjoyagira thi. Bathe nduri waga kunjoera. Ni tondu ni menyaga atiri hari uri andu matwaranaga urata ni uri marungo ni ma neguo na ndugu ni makinya niguo Pastor Joseph mwajira ngwire Pastor Joseph mwomenya Kariuki ndugu ni makinya ni ma neno ri ni ndugu njaga koguo ndagucokeria ngatho ngwenda tuigue rwimbo rwitagwo ni wega Kimathi rwa CDM Kiratu thutha ucio ri ngenderia andu migunda no ti kumenderia kujuria ciuria cia wendia wa migunda nigetha mwendia acokie ciuria iriku icio he mundu uiraga ngoro aigua tukiaria Gikuyu ndiwe kana guku ni kwa kwario Gikuyu gukwaragia Gikuyu na tutiri rungi tungikana ruthiomi ru tiga kurwario uguo ruhana na nduri rungi ungitwikira kwa ihinda riri nduri na munyaka na twaciarirwo ni Gikuyu na tugiciarirwo Gikuyu-ine na ni ugwitikira uruo ru ni tukwenda uikare thiini wa ruo kwa ihinda riri tondu tutiru rungi tungietha guteithia niguo Githungu ti ruthiomi rwitu abana ona Githweri twaragia Gikuyu na nduruona ruthiomi rwaku urwendete rukoragwo ri rwega henaga ngerekano uria muthuri wa rekoretagwo Jack Chirac ari president wa Faraja athire minister wake akiaria Githungu makiuma kigomano ni aria ruthiomi rwake koguo ithu Inooro ni ria kwaria Gikuyu rwimbo ru ngwendaga ri rutire video koguo tutigugikate wa CDM rutire video no mugambo na nui guku ni audio and bisha ni na wega ni uthakira radio-ini gothi guthaka Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Top Care Lawns Kenya Muriega ni Peter Gichuki chairman Top Care Lawns ene oye gutire mbeca nini fata no uria ungicibangira ukaguku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni mucie waku mwehokeku wa uigithia.
wajiraga ni moga ah ni ndikwenda ndeto na ni kuthija wathi na ocio ti undu ni ndenda ukura tire nduka ndi compare na ndu ringi utagike ogwo unde thie na namba yaku ya thimu no riu ni mburi atiriri ni nyuna irunginya ri ukuhoya muthi na rucio na oke no guturio ni maho hingura maitho maku wionere maundu kwagira migunda maguta yaku nginya cia murara irio cia murara ukero cine woka no inegene ili ti hende wa hinya mbe ni nawe ndukiige moko maku ikare na monako woko mena gwikama ndo fangai ndino baigwa otoria ngumwiraga mundu uyu agitwo mundu mwega fiu kumbe ni con man na mukora. Can you imagine? Nguhopu ndukumind uria nguthie kwira ndegwa ati ni ngumwira horo wa nyina in charge of the multi-million business. Tiga itherũ we nĩ kũhe nĩ ũrahenia. Thank you for calling me. I appreciate that you tried calling. In case I don't pick your call, I'll call you shortly. Dial *811*281# to get thank you for calling me. Twekereirwo atho wawe
Nĩkũria ihoto ciake cirotuagwo ũrĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara oro wa mano wage thĩno tondũ hinya wa thĩ nĩ mbia no gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njatha cirotuagwo na kĩhoto nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara kũiganĩra na kĩrĩa he ũcio nĩguo tongoria mwega na wa gũtũra rĩrĩa ndĩthĩ nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara Good, thank you muno ugethi na mbere kwirorera Inooro TV ni twakorwo twacanjamuka kidogo nigetha tugie na mugeni wito wa mbere ithaini riri kana tabarĩra-inĩ ĩno ya Inooro rucine uhoro wa migunda niguo tukurekereria naguo wendia wa migunda kana uhoro wigie weigithia migunda-inĩ niyo turirekereria nayo no kuhinda riri mwiroreri njetekeria tutonye county ya Nyeri tucemanie na mushimi wa Kareithi wa Wambui MCA wa Kwamurwo gutungatira andu a county ya Nyeri tuna kithini wa studio ne tukwaria maundu maingi muno megie mbeũ njethi na itemi riao hari uteti na utongoria na maundu maria maturigicĩirie mushimi wa Kareithi wa Wambui gaithe karucine na karibu sana Inooro TV. Thengi muno kama waka ngethe wa mbere nyambe nginyie ngeithi kuma kuria Nyeri ndaciamukira na ngwire nitukenete muno ni wira uria Inooro riraturutira gutumenyithia marahanika bururi muno makiria ugu mucii uyu wa Itonga Nairobi tondu kio tuli kuria mboco-ini maundu mamwe twahota wa kunyita na ni wega tondu tugimurumagirira tukamenyora bururi wikaire kuma itugi ciothe haria bururi ukiri na wambere utatathi na mbere muno makiria nyambe njoe kamweke gaka gutuma ndumiriri ya macakaya ni kuria Nyeri mugumo ni uragwire mutongoria uria wari wa mau mutumia Jamba Field Marshal Muthoni ni ararikire kuguruka muthenya wa iyo tuko na turagicakaya na tugakira family pole tukira andu othe aramaruire yathi pole na muno makiria njokerie ginya governor witu governor Mutahi wa Kahiga ngatho ni ukuririkana turakire bus terminus nene muno kuria Nyeri town erika kurugurio ni president na makimita Muthoni Field Marshal Muthoni wa Kirima na koguo ni undu wa gitio kinene muno ekire tondu aramuheire gitio ari muoyo na ginya president riri gite thingira ire gikuria Sagana State Lodge ni etire
field marshal na makiaria na magicira unfortunately ni akihuruka na kogu ni jintotete mundu wa fata mundu aturuire wiathi na muno makiria mundu ria wahe wonaniria ati atimia no moe itemi na mahote ginya kuruira bururi na nikio tuikaire ha muthenya wa muthi koguo tukakiuga huruke horo na nginya muhe kihuruko kiega. Amen huruke thayo na tondu no kana uhoro ucio muheshimiwa Karithi wa Wambuire. Yes. Teke ngorie hindi ria gucera matura ma county yanyu ya Nyeri ni njundo ga gucemania na jamba cia wiathi. In fact akorodira itia na ndahitia ni mukonunga. Yes. County ya Nyeri ni atongoririe muno uhoro-ini wa wetha wiathi. Andu ingi a Nyeri mari jamba. Yes. Ni hutagio ngoro-ini yaku wona ria andu cio maikaraga uturo uria menaguo ihinda-ini riri? Kejuge wa mbere ni ona ni hajikarite guka ule wa dueto ari wa maumau Karithi riu koguo riu nani inwani o thiatha ndi mwana wa maumau tondu ngirora Nyeri proximity ya Kirima thiini wa Aberdare cokirore Mount Kenya harieri ni kuga andu mauma githaka aingi o maikarire settlement maikarire Nyeri na koguo ndungithie mita 200 wage gukora mucie wa mundu warureire wiathi unfortunately aingi maikaraga nyamu iria twitaga the colonial villages tondu makiumira makorire komerera na ngati na tukunia ni moire migunda na undu uria urangenia ni ikinya rira riroirwo ni deputy president na ni aratindika uhoro ucio muno ku make sure ati andu aria othe marureire wiathi ni mona kindu kiao no iguaga muno Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kiuga we ni mwana wa maumau na ni jamba na koguo andu aria ringi matari mona kihoto kiao kahinda ni gaka na tondu ni tuwe muthamaki witu ni agukorwo agitindika maundu macio tondu ugondu autindikaga nginya ugatuika ni wakinyanira na koguo ni twina mwihoko munene muno andu mena mwihoko munene muno ungirora nginya maundu mari akoretwo agika gutiri handu atathiite kunyitira jamba ici arari kuria Nyandarua riria twiriga gukorwo nginya na mathiko kuu aranyitirira andu acio na akamwayukia na njira nene muno makiria no nire nginya agita family ya andu aria mari a maumau na agakorwo akiaria nao akimera ni akota gutindika na riri ni ikinya ritari rioneka rigio ni thirikari muno makiria na koguo tumere makorwo na mwihoko na ni tuwi his excellency Rigathi wa Gachagua ni agutindika maundu macio nigetha to make sure ati maumau cio the hariri ona akiaria ho tondu no maumau ni twateithika. Good ni teithio toriko warororo na andu acio mangibatara reke tutige kwikira honi nawe to tukire ciana ciao kana ciana ciao wa marora wa macerera ku colonial villages wa cemani na muthuri ucio wa cemani na mutumia ucio wonaga ni uteithio uri kwangibatara wa naihenya riria muoyo maundu ndikuga ni matatuni guga maundu muno makiria mamu mau ni maigana ni meri wa mbere kiria marabatara ni uhoro wigie migunda tondu kihoto kiao gutiri undu munene ona ungimuhe mbeca cigana mundu wathire githaka gucaria wiathi na migunda atari na mugunda wake guti undu uramwika koguo kindu kiria ithuĩ turame ndingiro ni ndarora haria ingiona hagirire ni andu acio mahote kuheo ithaka ciao maheo mugunda mahote guseto na nigetha nginya njiaro ciao ciume nyamu cietagwo colonial villages makorwo makiheo taito ciao mahote kwirugamirira wakeri ni ati tondu aingi ao ni akuru tha ici thirikari ni bataire gukorwo na mubango wao imahe cover cia thigutari na ikorwo kimarumbuia na njira nene ikorwo na special program ya nyamu ino reto Inua Jamii thirikari yoke na special program ya andu aria marurire wiathi thiini wa mubango wa Inua Jamii nigethe marore na imarumbuie no uritu uriho nigetha maiguo nao ni matio na maiguo mirigo ria menayo mingi ni ekate ni athie wega tondu menye fact iria iteithagia andu aingi thiini wa bururi especially thiini wa Mount Kenya ni uhoro wigi mugunda tondu ni wikure Mount Kenya ithuĩ turi arimi koguo the moment aya mokire magikorwo matire migunda ya kurima koguo nginya ciana ciao koraga matiahotire gucia empower matiahotire gucitora thukuru koguo makoragwo na thina muingi muno na koguo thirikari ni batairwo kuoya ikinya na yoe na ihenya muno makiri na kio ndakura nturakena ni wiro rora ruto ni mugathe our deputy president Rigathi wa Gachagua ko make sure ati andu aya tutanathie muno ni tweka atia tondu reke ngwire huko itagagurire raikio na cume rigago iki iyo tondu ni hindi hiuhite tha ici na ni hindi twina muthamaki witu hau giti-ini kiu ni tu na ni ararora andu acio tondu ndangithie thiko ithatu atagweteteritwo mau koguo ni arameciria ni akoragwo na undu ucio ngoro-ini na meciria-ini make na
wa conceive ndo idea ine hakiri-ini ciaku muno makiri ni utagwika ate aya good ni ukahinga no gakinyanira thengio muno karithi wa Wambui he mundu retwo Karanja Kamlesh arajira kamautoria MCA besha cia climate change committee for mitigations itakuwa released by when mvua iko karibu kuanza kana ni hot air no kugaro iga dika kwanyu Nyeri ni moragi horo wa climate change horo uyu warera uria ricenjetie na maundu tamacio na utuka ndoigua governor wa Kirinyaga niwe chair wa kanjo ma governors akiuga county 47 cina ciringi bilioni 3 cia kurwa na uria rera ricenjetie kenjuge wa mbere wigiririki wa kurora riera uria rihana ndiro ya mundu wothe kwina mbeca kana gutari tondu horo wigie guitiriria miti mai utie mbeca urabatara Kamau kuhanda miti utie mbeca urabatara kogora muti ucio wa kuhanda reke ngwire mbegu iria ikoragwo kuria gicagi-ini mikima igwaga iri yagwa mugunda andu makarima makamitwa ria makamunyaniria na ria riria ringi umuthi uyu mundu wothe angiugwa ni akuoya itemi Kamau tutigubatara gwitia mbeca cia donors kuhanda miti tondu ni wigiririki wa mundu wothe especially ithwe mbeũ njithi tondu tungiga kurora uhoro wigi climate rucio ritu ni rwathira niguo ta riu kuria gicigo gitu kia Mount Kenya ni twa affect muno ni climate especially riria mbura yaga tondu ni twaremwo ni kurima njua ikahwa njua ciahwa andu makanjia kurwira available resources mai ugakora andu akianda ni manjire kurwa na andu a rugongo koguo ndure wagiriirwo mundu wothe haria othe arenda ko nenda guikara wega tutanamba nginya gwiciria uria thirikari egwika na mbeca iria thirikari eguka nacio mundu wothe o ikinya ria kuhanda miti akimenyaga arahanda ni undu wake na ciana ciake riu nigetha tucoke tukiturie thirikari atiriri okay ni twakinya how do we sustain na andu aria mathukagia climate ambere no ithwe nie nguthi kuria gwitu ruwi-ini handu itagiirwo kurima njike kindu nime hau kuge kindu gitagwo soil erosion uria ungi nake athie kuria kungi ateme miti tungikona uigiririki ithwe ta Wanjiku ta mundu wa kawaida Kamau gutire mbeca tubatari gukorwo tukiariria horo wacio ati bilioni 3 cia kuhanda miti bilioni 3 tubatari gukorwo tukiugura tukugira machini kuria India cia cancer machini cia dialysis no ru turario horo wa thirikari huthire bilioni 20 tuhande miti reke ngwire nigetha tuhote kwirago wairigino we mwikwe ate no wairiguri we thiururaga undu uria wagirwo ni gwikwo ni mundu wothe hari ari as a responsible citizen mundu ramenya ati ekuo muthi rucio ciana ciake ciekuo na ciana ciake igakorwo kundu kuriku okira kiroko ataneciria thirikari kana handire miti akambagaria kahanda gwake mugunda tondu no ngikirora ithaka iria twina cio ni ithaka nini muno ungihanda rugiri-ini gwaku uthiururukie muci waku na miti uria ungi athiururukie gwake na miti andu akuhanda kaiaba tukahanda mikima na miti iri ingi tukahanda mikimbo tukahanda nigetha to make sure atiriri thirikari igioyaga itemi riu na ithu ni tuoya nigetha tunyihirie garama thirikari to promote available resources irute wira ungi wa gukuria economy riu ithu andu akawaida tweka uguo ri na inywe mwe thirikari mucoka mutwikire atia nigu ndauga atiriri Kamau reke ngwire kindu kiria kinogagia kana gitumaga bururi ndugathi na mbere ni andu kwihoka thirikari uhoro wigie thirikari ithu ni ithu thirikari wewe gwaku mucie president akoragwo in charge wa bururi governor agatuika in charge wa county mubunge ni in charge wa kiruwe to constituency na MCA ne ward we na wewe gwaku mucie ni we president mubunge wa kumucie ku gwaku kugituika gutire bururi ungiri andu gwaku ni ukwe magukwe ndwambe umenye uria ciana ciaku na ciana ciaku igukara wega na twambiririe na hau nigetha thirikari nayo ri ikira itemi ria kurwa na horo wigi kuria mititu kuria gazetted areas as forest na ithu kuria turi tuhande miti tweka kindu gitagwo concerted effort tugukorwo tukihonokia mbeca iria irathie kwirwo ati irahanda miti irute wira ungi muingi uhoro wigi mabarabara twina thina uhoro wigi mai twina thina na umenye riu twathondeka climate mai ni mamba manyiha tondu ndugukorwo na sustainable rainfall na kwaura andu mena matangi magukaki magustore mai koguo handu hakuga tuhande miti ri mbeca icio citwarwo hari gu support economy hari gu support mawira maria mangi muingi urabatara koguo ni ngiuga mbeca yes thirikari irekererie mbeca na ihenya muno nigetha to make sure ati ni turahota gwika maundu maya no njuria Wanjiku ingiurio ndikoni ijikarire giti hari andi undu uria munene turatindika muno makiria na uria tungiuria Wanjiku eke handu hakurora maundu mothe ati marekwo ni thirikari Wanjiku we mwenye onake akoite
itemi nigetha ithuothe tukorwo tukirora bururi tori witu na mundu wothe ende bururi wake nigetha rucio na muthenya ucio ungi gukorwo kuri kwega no murita county assembly ya Nyeri ndeto cini muraciaria ciogaruruku wa rĩera kana itikinyete ni turaciaria na tugaciaria na njira nene muno na ungirora nginya budget iri irari ku turamirorire ni turekirire mbeca ciganite tondu ungirora Kieni party ya Kieni giothe ikoragwo gazeti ta anarideria na andu ingi muno ku ni marari na ng'aragu nene muno na uri ithwe kuria turekaga ni ati no turatindika tutige kuroraga uria tuguka guteithia andu ng'aragu yoka turenda twikire factors cia mitigate to make sure atiriri riri kurauraga ri tugweterera mbura kaura igakia kugie ng'aragu tuhe andu irio acha twikire mbeca cia kuheaga arimi mbegu nigetha makarima irio cia kuigana makaiga na turakena nginya muno ni mubango uyu uri kuo wa thirikari wa uhoro wigie fertilizer tondu climate no rimi itwaranaga itwaranaga hakwa haha na koguo ri turera andu ni atiriri ta riu kimera giki ni kironeka ni tukugetha imera igiri mundu ugethete mbembe tha ici ni acokie mboco tondu mboco ni gukura na mweri umwe ikorwo ikiherera na tondu riera tiri urutha ici ni gugwika ate undu turenda gwika ta county government ya Nyeri tutongoretio ni governor witu ni ku make sure ate riera ririega ta riu rira tu favor ni to increase production na wado itu tukamariria tondu riu kiregera tumang'aragu igoka ni mundu akarima mbembe handu ha agethe mbembe ahe ng'ombe mabebe arahe ng'ombe mabebe na mbembe hamwe gugacoka ukagia ng'aragu ningi andu makarira makahota koguo ithu turuga ni atiriri kindu kiria turabatara kinene muno uhoro uyu wothe ni uhoro wigie gukorwo ati muingi ni urakorwo na kindu gitagwo civic education andu makamenya atiriri ng'ombe iriaga mabebe nake mundu ariaga ariaga mbembe tondu hau niho mutu maga no riu ungithire utakuria county ya Kirinyaga muthenya ta wo muthi roririe cieko igethete mabebe maguthi guthondeka nyamu cietagwo silage ukahitana na koguo nturagenda kwariria andu aitu metikire mundu ari mabebe akagetha ikaigo ikumbi tariu nie ngikura cucu witu twahitanagiria ku tondu atoto magethei o hakuhi o muthenya tondu kwina mbembe ciake cia guthi na ithu turienda guthi githei turenda tuthi guthake mubira na ihe iria ingi riu ukona hindi iyo are mari kuo mari na uigiririki na ni moe kindu gitagwo food security no riu ithu food security andu ru meciragia ate thirikari ni ibataire kurehe mutu thirikari ni ibataire kurora uhoro uyu wothe yes thirikari ni ibataire gukora responsible but even you as a person you are the government in your own home weciria ati ruciuri ciana ikaria ku we ureka ate ta mundu good thank you MCA Kareithi wa boy na hau itanariganirwo kamau gwenda uthikiria kenge none sawa andu aitu ni ngwenda kumariria mundu wothe hari ari uhoro uyu wa gukorwo ati ni kurandikithio fertilizer andu metikire kamau mundu wothe athie yandikithie kuoya fertilizer as long as wina kamugunda ona akorwo ni gakuota tondu wa mbere icio ni mbeca cia thirikari no ri andu aitu mareyandikithie kuoya fertilizer yo ya raithi no guindo utonga uroka gwitu mucii koguo ni ngumariria na gitio mundu wothe wina kamugunda riu ni kurandikithio ni kuhingure mundu athie yandikithie oe fertilizer nigetha ikorwo ati ni turetie fertilizer nyingi yuke gicigo gitu gia gatagati ndigatuike guthi kuria kungi na ni mbeca cia thirikari na turoya igoti aya wa nominatirwo ni kiama kiriko na niki juge ni da nominatirwo ni kiama kia UDA okay wa mbere kuma 2017 ni ngoretwo de siasa-ini na ngakorwo tongori-ini wa mbeũ njithi na njira nene ona kuria Nyeri ni ndokirire muthenya umwe ngianirira ndi chairman wa youth na ndiathurirwo ni mundu no nginya umuthi uno ni chairman ona ndietagwo ritwa ringi manjitaga chairman na gitumi ni gukorwo ati ni twagereirie guka identify space iyo na kurehe utongoria mweru wa mbeũ njithi ko make sure ati ni turaraniria ni turahota go supportana ni turahota gutindika maundu maria magi na undu uria mwega ni ati rira tweyumiririe tukigia na atongoria magutunyita guoko ni ndutite wira ku hakwi muno na his excellency Rigathi wa Gachagua wa deputy president na ono dauta na muthuri murata waku gwitwa Matinga ona rugoragwo hau senator wa Matinga ona ni akugeithia yarerorera turete wira nake muno ona uno tukirutaga na makanyitirira na njira nene muno na nie ngetuma tondu wigwa ria kwiragwo siasa ni kujituma ni gwituma ukarutira andu wira ukanyitira atongoria acio tondu naguo teti ni kindu gitagwo the political process ya leadership mundu enda guthurwo athiaga
kuhoya kura na hena process ya gukinya andu hariku riu ni na ndaikara kandi cia kodaiga metha-ini ngamenya haha niho ndirenda guthii ona riu no ngwire haria ngaikarira 2027 na ndirebanga ndukwenda gukamurwo ringi 2027 o haria ngathii no ndirebanga hihi ni maundu mariku kwa mwaka ucio wathira Mheshimiwa Kareithi wa Wambui ohotete gwikira yuthi no yatumirwo kinominetwo reke njuge ni ndwarite motion cigana ona kuria bunge ya mbere ni ndatwarire motion ya uhoro wigi mental health ni ria turageria guka na policy kana uhoro wigi gucenjia kana kuramata andu aria marakorwo makinyitwo ni uhoro wa mental issues tondu ungithie Nyeri ni etongoretie ndarora kiria giatumire njuke na motion iyo ndathi statistics yonanagia Nyeri county ni etongoretie uhoro wigi suicide cases na ndageria gwika utafiti ni kingona thina uria uroka muno ni anake na iretu magakorwo magikorwo na issues cia mental health na kire turageria gwika ni go promote no nduria da proposed ni ati twambiririe uhoro wigi mental health kumo kuria thigutari ici cia icagi-ini health centers nigetha to make sure ati ni turarehe wa mbere to create awareness ona tugithondekaga aria maigirite uhoro icio already twariririe uhoro wigie go prevent tondu prevention is better than cure kugirireria ni kwega na kwira ithi gukira kuhonia na ni turakena muno especially ungirora nginya wira uri urarutwo uhoro wigie njohi ici cia ibango ni urarehaga thina muingi muno uhoro wigie mental health wa keri ni kwaga wagi wa mawira na that is a timing bomb na turageria gutindikana no uhoro ucio nigetha to make sure ati mawira ni makirietwo na twa create mawira anake na iretu mona mawira uhoro wigie mental health ni ugwikate ni ugucoka no kama undu uri uramakia muno na ni turaririe na High Excellency Pastor Dorcas Rigathi wa Gachagua uhoro wigie njohi twa concentrate na anake aria matari na mawira na iretu no reke ngwire andu aria muno makiria mara affectwo ni uhoro wigie alcoholism ni andu aria mena kanyamu anake na iretu wa miaka kuma miaka 26 ginya 35 mundu wira tanie mundu ona kamushara aingi ao mari ho Friday magikinya wetatu matikoragwo kindu na ni uhoro gufatara ona gukororwo na njira nene nigetha to make sure tondu ngithi meci aciari ni kurira mararira mundu athomithirie mwana ona wira mwega akinina mieri 3 mieri 4 ni afutirwo afutu niki ni kunywa muno na ni uhoro tugufatara kwariria ginya mbeu njithi twariria na keitu ahiritwo itu mundu wothe nginya uragithukuma tondu riu focus itu yothe turoraga andu aria matari wira aria matinda kuria abroad no andu aria affected muno makiria ni mundu wina kanyamo gake urahota guthi kwigurira chufa tondu nao maturaga irafu-ini umuthi ungi urura guku Nairobi na ndirauga ati irafu ikihingo umuthi uyu wike data ya andu aria anini me irafu-ini mararaga ku na ni uhoro kwenda kurorwo na njira nene muno makiria mundu no akuria kiuria atiriri na ndire na uru tondu ndikiroraga mena yeri wanjuria kinane bia ciakwa ndithukumeire nicio ndathi kunyua nikio twi haha na nikio turi atongoria tondu wa mbere ni ati effect ya alcoholism ni ithuĩ koraga ta atongoria na uigĩrĩrĩki witũ ũrĩa mũnene ni kurora andu aitu na kurora andu aria ohetwo uramate ungiuga ati mundu ni mbeca ciake wage kumwira uria wagĩrĩirwo ni kumwira kaba umwire urage tondu undu uria wiho ni atiriri mundu uyu athia anywa muno makiria arikagiria thigutari mbeca iria okaga riu ningi gugutangata riu ta madegava na thina uria menaguo ni maodi kuihura mundu ningi no yuria atiriri njohi giriti biashara ya mundu giriti naenda ena license koja nenyu mutoheaga license na njohi ni yandikite andu angi na njira nyingi na ndienda kori horo wa njohi rucini nda kori horo wa hwaini ati njega ndikoda kwaria andu aria yandikite ri tondu ni industry nene njohi onayo hau atia kegore atiriri tutanagia hindi ya Moi wa Kibaki industry imwe ekaga wega muno ni industry ya thigara na gutire ngari ya thigara etaumagaragio ni borithi ta 3 tondu ekuwete kamurigo kanini ekuwete makiria ma milioni 30 no muthi yo thigara ni ya chambirio negehuka na hari hatigarite ni hanini muno koguo ni yakiritaga biashara turauga atiriri to muhaka wike biashara ya kuraga andu aria angi ni nuraiguire mugathe Rigathi wa Gachagua kiuga okorwo ni uhoro wigie njohi endia njohi ire yagirire okorwo ni ukunywa nywa responsibly no uhoro wa kuga ati tondu ni ra create mawira guti mundu weto wira wa kuraga andu aria angi ona ungiri thiini wa katiba ni tuheririe uhoro wigie kuraga kunyonga andu na koguo mundu urendia njohi thumu
kama wa keng'ethe ni kuraga roraga andu itu no ndu ucio tutietekira na ni kaba okoro ni mundu wa guthina andu arange mature muoyo ni athine no tutingietekira biacara cia kuhinyiriria andu ciana ikaga guthi cukuru tondu njohi ni nyuiro muno ciana ikaga kuria wega tondu andu ni manyuire muno mici ikaharagana anake itu matira hikania ni kuhitanire rucio tugagikara de kama ndu turuga atiriri njohi ino thumu na twa support deputy president na njira nene muno njohi ino thumu ya behere na no uga wega ati ithu ni ithu tuheanaga mawatho kuria county muthenya wa iyo twari na kigomano kia MCA othe ya Nyeri na ni turanjiri kurora policy kana mubango ucio wa bill iri rarehirwo ni deputy president thini wa county mothe 47 tugerie kurora uria tugukorwo tugicenje mawatho na tu muno makiria turituhie kuoya license ugifatara kuoya license kama uga kang'ethe kuma mwaka uyu ngiroka urifataraga miaka 3 ku apply koguo ni tugu frustrate andu aingi muno na mundu aga kuri new license twikire mawatho ati no tuhinge kirafu na ihenya muno na au na mawatho totale uthina uria wikure macagine ukoraga mundu ahingura kirafu atende bar and restaurant no arugaga mitura koguo wira wake ri arenda ahingure kirafu kuma kiroko nginya kiroko giki anake ri makaga guthima wira-ini riu kirafu riu gicagi kuria gwitu ta haria haitu kagoco rahingura bar and restaurant yake mundu ndari gwake riu turuga atiriri no muhaka tucenje na tutingiuga tondu nigwekirwo mahitia na ithu tuthi tu promote ta mahitia maria mangi na nikio itemi riri ria kuhurana na njohi na ruta muthenya wa Friday kuria Karen ni gugakorwo na graduation ya andu aria maratwaritwo rehabilitation ni Pastor Dorcas mutumia wa deputy president anake tuoete kuma kuria Nyeri kuma Meru kuma Kiambu county ile cia Beriria kwina Bomet muthenya wa ira ni arambiririe mubango kuria Naikuru manyitani na kanitha wa Presbytery uyo wa PCA kuna Presbyterian Care Center kuria Lanet marambiririe muthenya wa ira nigetha anake ya monete thina ri mabe meko atia tugiri kumateithia na maka graduate muthenya wa Friday no ngiuka kuri ni ugukora anake matari na kihariro umuthi ni andwega igakora nginya mundu ni ahota gwikira thuti na akarugama riu process next step iri riu ndirakenire iri arekire ni guka na mubango wa kumeka empowerment na muno makiria arateka advantage uhoro wigi climate tondu naguo ni urarehwo mbeca nyingi ni donors anake riu magasetwo magabangirwo uria mari handaga miti uria mari thondekaga nurseries na tuhote kumateithia nigetha mahote gu create employment koguo uhoro wigi ati kuga join biashara iyo ni tukuhinga aya asante ndenda twambe tuikerie karithi wa Wambui nigetha ona tukunde tumae nigetha twacokereria ri ni gucokia kiuria ki haha kia mundu retwa Martin Dirago CEO wa KNCCI Nyeri County Chapter Martin Dirago CEO ndechiri eno ne Kenya National Chamber murata wako no akuria Nyeri ndamumenya arauga good morning Inooro Rushine team the best way to start my day always tuned ajanagia na idhio thegio salimia MCA karithi wa Wambui ask mheshimiwa Nyeri Youth Policy imekwama wapi usijibu utajibu baadaye thank you morole rido wa dhihara ihu titagoko kumago habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tuna isingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Dedan College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Otoria gumwiraga mundu uyu agitwo mundu mwega fiu kumbe ni con man na mukora. Can you imagine? Nguhopu ndukumind uria nguthie kwira ndegwa ati ni ngumwira horo wa nyina in charge of the multi-million business. Tiga itheru. Wewe ni kuhenia urahenia.
Nĩũĩ tondũ rĩu nĩ ũreka ũhiki ndĩraigua tarĩ mwarĩ wa maitũ ũreka ũhiki. Ngũhorera atĩa nĩ ũrona marĩa marekĩka? Prita ũrĩa ũratũire gũkũ amenetwo ndagĩka ĩno endetwo nĩ andũ othe. Karani mũriũ nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ kĩratũma waria ũũ? Mahira nĩ kuma nyũmba ĩno na niĩ nĩ niĩ ngũmwĩra thiĩ. Good, thank you. Naitho cio ntwacoka rĩngĩ mwĩroreri na studio twina MCA Kareithi wa Wambui wa guthukio kana kunominatwo kuria county-inĩ ya Nyeri. Muhesh arĩ haha ndathiĩte na nĩ waigua kĩũrio nĩ Martin Ndirango, CEO ndeciria no nĩ Kenya National Chamber of Commerce and Industries Nyeri County. Nĩwaririkana kana njokere? Nĩ ndaririkana. Okay. Mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa, nĩ mwanake rutaga wĩra na kĩo kĩingĩ mũno, nĩwe CEO wa Kenya Chamber of Commerce kuria Nyeri. Good. Na nĩ agenagia na itanariganĩrwo Kamau Akang'ethe nĩ ngwĩtwo ngũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Tũndĩ wa kuria Chaka. Nĩ investor mũnene mũno makĩria, arutaga wĩra biacara nyingĩ, mĩgũnda, marori, na tondũ nĩ mũrata waku anjĩrie ndakinya ngũgeithie. Ndagĩrĩka mũno Tũndĩ, ndikagũkĩmũkora haraka ngũcwa njoheire kũhĩtania. Koguo njuge kĩũria kĩu kĩa Martin ũhoro wĩgiĩ Nyeri youth policy. Yes, youth policy kĩrekire nĩ tũramĩtindĩka no nĩ yacereirwo hanini kũrĩa cabinet tondũ yarĩ ya kĩmera kĩu kĩngĩ na gwĩtwo maũndũ twarĩ tũfinalize nĩ rokire bunge na nĩtũramĩtĩmborire. Koguo ndĩreciria tũgũkorwo tũkĩmĩdiscuss tondũ twarĩ rũtha hanini nĩ ũndũ wa devolution conference. Twarĩ na Casa Games iria irathakagwo nĩ MCA na ngwĩre niĩ ndĩ mũthaki wa chess na ndaumire kũu na gĩkombe. Ndarĩ namba 3 Kenya ng'ima gũthaka chess na tũkĩinũkĩria onayo Nyeri gĩkombe kĩmwe o kĩa mũthako ũcio wa chess. Twĩna Mheshimiwa Watson Werũ wa kura Karatina, onake nĩ mũthaki ngũthi mũno nĩ international. Na koguo ũhoro ũcio wa youth policy ndĩmere maheo kahinda kanini tũmĩdiscuss tondũ no mũhaka ĩthiĩ ikĩro ciothe cia process ya kũhĩtũkia watho tondũ nĩ bill njerũ, nĩ gũthiĩ first reading, the second reading, na nĩ twekire mũcemanio wa MCAs yothe hamwe na department ya youth nĩgetha magĩtarĩrio, tũkĩmatarĩria ũrĩa ĩbatiĩ gwĩka na maũndũ marĩa mekuo. Rĩu tũrenda twacoka nĩgetha tũhote mame understand wega, tũhote kũmĩdiscuss tũmaũndũ tũrĩa tũngĩcenjio tũcenjio, tũrĩa tũkuongererwo tuongererwo tondũ rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ yarehetwo yarĩ concept ya MCAs arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩngĩ no ndĩramĩtindĩka na njĩra nene mũno tondũ ndĩramenya ĩna benefit nyingĩ mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ gũthondeka workforce ya youth teno NYS ya national government, twenda gũthondeka a similar one kũrĩa Nyeri County na nĩ tũrageria mũno makĩria. Koguo by end of this year nĩgetha tũhote by end of next month nĩgetha ihote gwĩkĩrwo supplementary budget ya next year harĩa April ya February tũgĩka supplementary ya second quarter ya third quarter nĩtũkahota gwĩka atĩa kũmĩ-incorporate nĩgetha tũhote kũmĩtindĩka. Rĩu hĩndĩ ya kwĩrĩria rĩ nĩ ũrĩũka tũmĩarie rĩu ĩyo youth policy ĩika tatuĩre atĩrĩrĩ ndaigua gweta games. Games ici mũthiaga rĩ mukamba gutiga wira wa bunge ri mugathie guthaka muthiraga mbia cigana? Reke njuge ũhũthĩri wa mbeca ona tiguo mũnene makĩria mũndũ gwĩtwo Kamau. Ũhoro ũrĩa mũnene nĩ atĩ wa mbere ona ithuĩ kana ta MCAs na mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe nĩ tũbataraga gĩikaro kĩu gĩa gũthiĩ gũkorwo atĩ twĩna session cia gũcemania. Ta rĩu rĩrĩa twathaka chess ndĩrathaka against mũthaki wa Murang'a, ndĩrathaka against mũthaki wa Kisumu, nĩ twathakire na andũ a Taita Taveta kũrĩa Tana River na tũgĩthaka twĩna mĩario ĩrĩa twĩnayo tukageria ku understand kũ mwikaga atia gũkũ twikaga atia. Ta nĩ ngũririkana tukĩgĩa mĩario na mũbunge na MCA wa kũrĩa Makueni ngĩmatarĩria ũrĩa kaunti itũ ikoragwo nyitanĩte na ũrĩa tũbangaga wĩra na majority leader witũ na makiuga o enyewe nĩ magũka ku benchmark gwitũ Nyeri. Tukiaria na kũrĩa Meru nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kuo nĩ ũndũ wa kũrora mũbango ũrĩa menaguo wa nyamũ ciĩtagwo boreholes tondũ magũrĩte ndira ciao makenjagĩra andũ akwao maĩ. Rĩu nĩ gũkoragwo na benefit nyingĩ gũkĩra mathako marĩa tũrona. Wa kerĩ ona MCAs kũrĩa makoragwo na talent. Ta rĩu no igua niĩ nĩ ndainũkirie gĩkombe korwo gũtiarĩ na mathako macio talent yakwa ndĩngĩamĩkomeire ũguo na rĩu nĩ ngathiĩ kũ represent
Kenya thĩinĩ wa East African Games ngĩthiĩ rĩu ningĩ kũu ũguo ngore MCA ama bũrũri marĩa mangĩ tũkorwo tũgĩũka hamwe tũkalan koguo nĩ rĩ benefit ũngĩrora ũndũ na mbeca iria irahũthĩka ta rĩu ũngĩrora rĩu ta gũkũ Inooro twanji kuga mbeca iria igũrire kamera mbeca iria ciĩkire atĩa andũ no mangĩtũra nduma-inĩ koguo nĩ wega tũkarora benefit ya ũhoro ũrĩa ũrekĩka maũndũ marĩa tũragain maũndũ marĩa tũrauma namo handũ ha kũrora budget no ona gũkũrĩ ũguo budget ya mĩthako ndĩkoragwo igũrũ tondu no mĩbira mũkagũra uniform mũgathiĩ ta athaki arĩa angĩ na nĩ kaũndũ we gakoragwo kega nginya ga kũ refresh hakiri gũkorwo tũrĩ fit tũgaikara nĩgetha twathiĩ bunge tũkahota gwĩcira wega koguo no kaũndũ kega tũkarora benefit ya ũndũ handũ ha gũkorwo atĩ tũkĩrora yahũthĩra mbeca cigana na ũmenye rĩrĩa tũthiĩte ruta na Ikuru twĩkũu tũikarĩte wiki ng'ima ririkana twarehe andũ makĩria ya 2,000 so what have we done to the town ona kontu aspendi mbeca twacitigĩra ahũria biashara arĩa mekũrĩa na Ikuru last week yegi twari Eldoret nĩ tũgũcoka tũthiĩ cia East Africa kũrĩa Gĩthumo rĩngĩ koguo ũkona it is also a policy ya gũ sustain economies no bia mũro aruta kwanyu ti horo wĩgiĩ kũhũthĩra mbeca ta rĩu gũtirĩ department nginya national government ta rĩu hĩndĩ ĩyo twathiaga ministries ciothe nacio ciarĩ Kajiado cigĩthakĩra kũu the reason ya arĩa mathondekaga ma reframers ya ũhoro ũyũ wothe tondũ tithio twoka naguo nĩ ũhoro uri katiba-inĩ nĩ uri sheria-inĩ wa horo go promote bill cia mathako atĩ nginya andũ nĩ marethiaga the reason yekĩragwo nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu twĩ gũkũ na Ikuru angĩ marĩ Kajiado nao aruti a wĩra counties marĩ kũrĩa Meru policy ĩyo wa mbere arĩa mamĩthondekaga nĩ kũ make sure atĩrĩrĩ nĩ twĩna our own tourism mode of local tourism nĩ go promote local tourism atĩ twathiĩ na Ikuru tũrĩ ithuothe mĩkawa kũu nĩ ona kĩndũ arĩa angĩ rĩrĩa mathiĩ department mathiĩ kũndũ kũngĩ mĩkawa nĩ ona wĩra so it is also a government policy go promote kĩndũ gĩtagwo local tourism koguo tũngĩmĩrora atĩ how much was spent na wahũria biashara arĩa mainũkirie kanyamũ mũthenya ũcio nĩ tani ndenjeirwo kũu ngĩkuo nĩ nduthi ngĩthiĩ harĩa hangĩ ngĩgũra ngĩrĩa maembe ngĩrĩa kĩ ahũria biashara acio kanyamũ karĩa maroneka it is more important than kũrora ũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩ kaũndũ we karĩ kega na nĩ gũkwenda tu promote atĩ rĩu rĩngĩ magoka Nyĩrĩ ta rĩu tũrarĩ na twĩ na Ikuru na cukuru ciothe thĩinĩ wa Kenya ciarĩ Nyĩrĩ kũina tũngĩmoria nao mahũthĩrire mbeca cigana we have lost it so what is the importance nĩ ciana na ithuĩ tũrĩ ambunge you know there is no difference as long as wikare bunge undetere kuo ona mũtondũ kĩnjĩria na hata ũkĩnjĩria atĩrĩrĩ nacio ciana ciatũrwo cukuru igathomete gũthiĩ kũina no makinyire kwao you know what they say harĩ wĩta mũtongoria wakwa ndathurire nĩkĩ ũreka kĩwanja na ũbatiĩ ũkorwo bunge ũgĩcira hau nĩho ndĩreyũria gũcira nakuo rĩ tũticiraga hĩndĩ ciothe no ta kanitha na kanitha tũtithiaga Monday nginya Friday tũthiaga kanitha Sunday bunge tũthiaga Monday na waĩrĩ tũthiaga off koguo no nĩ wega andũ manyite atĩ kaũndũ kau nginya go promote local tourists go promote biashara cia andũ go promote horo wĩgiĩ ithuĩ kũmenya na cohesion ĩyo andũ nĩ kaũndũ we karĩ kaũndũ kega na no nginya go promote talents asante kĩu nĩ wacokia wega korwo ndĩ mwarimũ ingĩakũhe A thank you wacokia wega mũno asante haya mũndũ gwĩtwo tareke tũcoke harĩa ũkũnjĩrĩtwo na maũndũ matatũ motion ithatũ tiguo nĩ umana ya mental health ũhoro wa wagi wa mawĩra tũtinakorwo twaigua ya gatatũ nĩ ndwarehire motion yengĩ ndambĩte kũrehe nĩ ya ciana ici ciĩtagwo cia street children nĩgetha tũhote gũkorwo ta counties nĩ ta county itũ nĩ tũrahota kũmarora na njĩra yagĩrĩire tondũ andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkaga mũno nĩ ciana icio cia streets na ningĩ makategorize aingĩ nĩ ya youth na mangĩaga kũrorwo marĩ ciana cia mĩaka ĩyo marĩ maendapaga kurekeria street-inĩ makaga the basic needs especially gĩthomo na koguo policy ĩyo kana watho ũcio ndatwarire bunge tura compel ministry ĩrĩa ya social welfare make sure atĩ ciana ici ciothe gũtirĩ mwana ũtarona gĩthomo ciana ici ciothe gũtirĩ mwana ũtarĩ na basic needs na nĩ food shelter and clothing na gĩthomo mũno makĩria nĩgetha tũmarute street-inĩ tũma-empower mahote gũthiĩ na mbere good ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩho na nĩ tũgũkorwo tũkĩwarĩrĩria next week na nĩ njĩtĩte makapteni yothe ya mũbira na managers na machairman nĩ tũrenda kuma the next supplementary no tũreka nĩ tũgwĩkĩra mbeca timu ciothe iria iraqualify thĩinĩ wa county league regional league division 1 division 2 na kwambata nĩ tũrĩ marĩhagĩra mbeca cia kũrĩha referee na tũkamarĩhĩra registration tondũ tũrona timu yothe ĩbataraga makĩria ma ngiri 150
o mwaka kuri ha tumaundu tau na ni mararemererwo muno tondu anake kuri icagi-ini ringi ni ya cukuru timu igakua tukaremwo ni go promote sporting activities koguo nao ni ndimarorete na tugukorwo mucemanio munene muno na ukuria tucire nigetha watho ucio tuwikire na twitikaniri na twatuika sponsors na ugacandika haha magagiakira county government of Nyeri proud sponsors. Yes, ni kurikia turarikia he ciuria igire. Yes, na giki ni guthoma ni kiraihu no guthoma uria kiandikwo. Kamau oi oria MCA ucio kai Nyeri maheirwo ki matiaragia ona oversight gotire moi o kuheo tenda cia maram gotire undu maugaga kai kugura machini cia borehole kana guthondeka mega nursery ya avocado no nginya mathie county igi nursery teachers marare o ciringi 10,000 kai matangirumirira mitaratara ta ya governor wa Murang'a Irungu Kang'ata. ECD ya Nyeri is the worst. Nyeri gutire kigando na kimwe kama hurirwo ngudi ya dane governor Kamau oi MCA a Nyeri othe ni ta me muhuko moria ni Nyeri ingionania kia devolution ndathoma uria yatumwo ni mu Kenya wina wiyathi wa kwiyaria undu uria ungiangenia korwo ni uguo ni wa Nyeri ha ndanauga ni ha tungianyita hau ni ngia mutaririe tumaundu twi tutatu ringi ora ndimugwetere some of the issues iria kiri nacio no uria kuri ni atiri Kang'ethe kama andu mamenyeririe ati nigetha gutuike ni kureka oversight ati andu no mwaka marwe thiini wa bunge ni turi tools cia gwika kindu gitako oversight na ya mbere ni gwita ma minister thiini wa bunge na andu aria mari na uigiririkia ucio na metagwo ni kindu twitagwo departmental committees mathi mataririe ciuria iria twina cio na gutire ona ta riu ungithie muthenya wa muthi kana rucio gutire hindi kwagaga departmental committee ina waziri tukimapush ni undu wa kindu gitagwo accountability no andu metikitie atiriri ati nigetha gutuike ni kure kwa accountability ri tugoka kameme-ini kurumana tugathi mathiko-ini kurumana tugathi mohiki-ini kwaria uru wa mundu uri ungi atongoria no tongorire twinaguo thiini wa Nyeri gutire bara andu magwe oko ni bara meteire maigue gutire tukaruga tondu ithio turauga atiriri itithio tuhitukagia watho itithio tuhitukagia budget itithio tuhitukagia maundu maria mangi mothe koguo ni tuwikira atu no wikiraga namba cigana no wina namba 3 na no wina namba 4 koguo na nditoro gwakwa ni ndiramenya turahitukirie mbeca cia guthi gwaka daracha itura rina no ndu uria mwega ni atiriri nie ta MCA daracha yengiaga gwakwo ngainuka kiroko koguo accountability ya mbere iria ikoragwo ho ni atiriri MCAs all the tundu ni marenda re-election mundu ni akoragwo agipush development gwake tukipush development ri ndungioka gwaka uheyo contract ya gwaka daracha ukio miake uru andu matigo makihura so what do I do go make sure ati daracha ni yekati ni yakwega koguo kindu gitagwo MCA wira wake wa representation akirepresent andu hau ni ho oversight ya mbere yambagiriria ono tanamba guthie bunge tondu we mwenyewe ni erirwo ni andu atiriga barabara gaka ni gathukire muno koguo ndu wa mbere ni ku make sure ni athie atindikage kiro budget-ini gako koguo gagia kurinda kiri hau andu ito marakiuna koguo uhoro wa kuga ati oversight tutiekaga gutire oversight ikagwo nene tereka gukuria Nyeri aya ECD ya Nyeri is the worst mwalimu wa heo griko mimushara arorie ko na inyo mugithie mathako ndaigwa ni mamilioni ma mbeca rekejuge niguo mai director ajira imagine uria kuri ni atiriri uhoro wigie ECD teachers ECD ya Nyeri reke gutariri kama is the worst ucio ndigano wa Nyeri ni mukari wa Nyeri ugi no wega no tha ici turali nawe ni atiriri last year mweri wa July ECD teachers aria mari madikitwe on contract terms all the name confirmed to permanent and pensionable ni governor mwalimu Mutai wa Kaiga na kiria giatumaga gwika uguo ni kumahe kindu gitagwo security of tenure na riria weheto security of tenure ni ri advantage nyingi muno tondu advantage ya mbere ni atiriri ni uramenya riu hau okaruto ni gikuo kana we mwenyewe wandike maruo retire na ukinanire kana wake waganu ufutwo koguo ni atiriri we na security of tenure ni uhotaga gwibanga no riria uheto contract ya miaka 3 nduhotaga nginya ku budget
ona akorwo ni ciringi 1,000 ire oreheako no ukimenyaga ati omweri na miaka garita na miaka 55 miaka iyo ni hotaga gubangira mbeca ciaku no ugakorwo na kindu gitagwo uhoro wigi kuigwa we farm no karuta wira utagwitigira tondu mundu wa contract no miaka 3 igithira akorwo gibanga kuinuka no riu rira turamaheire kindu gitagwo pension permanent pension ni undu ramateithirie muno na gwiragwo atiriri oikere kare aruhia okahora tukambiriria haha tuthiete kahora tondu menye devolution riri irokire rari na challenges nyingi no muthi uturariri nawe gutire ECD thini wa Nyeri nyingi cia almost 99% itari na new structures cia ite na governor ya ruguririe ginya mubango mwana wa ECD ni turi maheaga buku yandikitwo county government of Nyeri kwambiriria mweri uturi o muthenya na ikere kare aruhia ciuria igere na tucicokie na ihenya muno muhesh tuthie watura te budget ni bia ciana ya mathako budget ya mathako ma county kana ma taru Nyeri uguo muigambia cigana ici ci nigetha ru muthie Githumo guthaka nigetha muthie Makueni guthaka muguo mukiaragia na MC yako uria guthie ni atire gutikoragwo ati na set budget ya MCAs uria twikaga ni atire every county assembly iheagwo 10% of mbeca iria cina governor wa o county yo taru Nyeri ithwe mbeca iria tukoragwo nacio ginya cia kuriha mushara koguo tungithie guthaka tuture tuthakaga no twagire mushara tutingiongererwo mbeca ingi tikana wanyita mbeca ciothe 10% watho wa bururi ugite atiriri watho ni watho uroiga watho urauga atiriri control of budget ya kiriho county assemblies will acquire 10% of the money iria cina governor na riu tauta guku Nairobi uria makorwo na advantage budget yao ni nene koguo mena more than almost 20 billion okay tari kwanyure muikagirio cigana by the way Nyeri ni around 6 billion kana tuongerere tuge mugwanja no wa matingane agwitindika cota ukinya 10 tuge muoyaga 7 billion so 10% ici nicio muthia nacio mathako 10% ri ni cia kuriha mushara cia kuriha aruti a wira cia kuriha ginya chai cia kuriha mathako macio twathie koguo ri tungithie mathako na ithu tutiona mushara tondu gutire mbeca ingingioka okay sawa haya koguo ona counties nyingi ura ciikaga ni atiriri riria murathie you spend within your budget ona ndura twikaga taru ithu turari na bara nene muno na andu ametagwo CAF magitwetia ati turihe milioni 5 subscription turarega tondu twamanengera mbeca ri tugucoka turihe mishara naki na ginya rutia wira county aitu marihagwo na mbeca icio wa muico karithi wa mbui ukiugaga uhoro warora Kirima ri ki hamwe Kirima ki hamwe rungu rwa muthamaki Rigathi wa Gachagua na muthamaki witu uria kite ni kwamba ku make sure ati ni twacokanira hamwe na ni urona wira uria araruta muno na makiria wa ku make sure ati ona tukiugaga horo wa kunyitana giuteti twamba tunyitane kimuhuko na nikio ronire atongoria bareno ya kahua iria na majani na the moment twamba twacaria bia andu mona kindu muhuko tugicoka rugo gathi 2027 siasa-ini Rigathi wa Gachagua renda tugathie andu mena kindu muhuko no igwiri akiuga we kaba ona giti kiage no mwanjikwa korwo na kiria enakio ki muhuko na ni ronire ginya uhoro uria aratindikaga ginya tadu kurari na uhoro wigie kwandikwo kwa rutani kuratwikite andu meko kindu gitagwo delocalization mundu gitoka mau delocalization igi ku bururi uyu ithu ta andu mau Kenya ni twathina tondu arutani aria aingi mena guko nja ya Nyeri ara mandikitwo Kajiado naku ni gikuyu koguo kugitwika ni gweko delocalization magucoka muci gwitu nigetha kure nakuo gutwike atiriri arutani aria marari ku ni macoka kwao kwina shortage nigetha arutani aria marari 30 marenda kwandikwo ri mandikwo na kou ithu tutwike twina arutani akuigana na bare yo muthamaki ara make sure ati ni a maintain nigetha andu aitu matikage wira na undu uria araruta munene muno makiria ni kunyitirira shares citu tondu thirikari ino ni ya shareholders ndukahenio ni mundu kiria waigirire metha-ini ukainukia kio na okorwo kundu Ngai atwikire mwega muno makiria ni gutunengera Rigathi wa Gachagua jamba mundu utetigagera witagia kiroko riarite na ndari koguo ni no njire andu a Kirima andu maikare mundu arutire wira haria arutagira mundu akorwo eshua na ndakamakio ni uteti tondu twina muthamaki witu
rigathi wa Gachagua wa mbere guti undu kuhitana na wa keri rucio rwito na maundu ma mugikuyu na gukorwo ati empowerment ni rekura kwagirire ni tugukorwo tugithii na mbere wega na nginya rucio na ru tugithii uguo kahora mwarimu ajiraga twiragwo uma class 1 uthiaga 2 ugikiuma deputy president ndukiyura guthiaga uguo maundu macio mothe no turarora na ni turamunyitirira ni turamuhoera na tuguthii na mbere kumurora na itutanarikia Kamau ni turariithio horo yo wa second ikomi na ndore kamera wega nyamu no yekuo ya kindu gitagwo Inua Jamii transfer cash transfer program andu aya akuru na andu venerable njiri andu aitu tha ici turaria icio ni mbeca cia bururi iragayano Kamau andu aya othe akuru aikoro maya Ngai ni uramenya cucu wanyu mucina ndari mundu wa kumutwara gwiko registration kuma Nairobi inuka gicagi o make sure ati mundu to make sure mundu witu othe hari ari ukinyitie miaka yako ya mbeca ici ni acioya tondu menya tungi register andu milioni 1 na mahayaga 3,000 icio ni mbeca njiganu ni hakuhi milioni 100 ni matatuka ni hakuhi mbeca nyingi muri iguka gwitu gicagi koguo turuga atiriri andu ma register as many as possible tondu kuria kungi guothe meko registration mbeca cia thirikari ri thiaga kwao no menya tubeca turu nduteithagia tondu ona mbeu njithi no rionaga mawira tondu icio utakuhota guthi kurima ni akona 3,000 cia kuheana kibarua koguo turuga atiriri mundu wothe hari eko ni ona korwo Ngai ugakinya miaka rucio 70 umaga ajia thabari tha ici rucio thi register mbeca ciuke muci thegio tondu cirege kuitirio kabi thegio karithi wa Wambui asante mucigwa athie nyeri uthie wega na ndugacokie no he undu da notice he undu nyonete wa MCAs kuma nyeri moka guku ni ndira mwiroreri muthenya umwe ni kinyonete hario undu ucio ngina ndugacokie ri fertilizer maruga itwarwo hakuhi nao takure mathira maruga mati marona fertilizer ekuheririe murimi matiga kwirwo magire kuraihu sawa icio ndugatinde ugicokia no how ma register kava register twegera gukuraihu niguo mena me mafukuine na utinde wega na Ngai akurathime na arathime Inooro amen ngo ithitu murata waku gwitwo Ngotho personal assistant wa deputy president na ni autawira mwega muno makiria Ngotho tundi na munene wa biari okuria ODP niguo thengio na no twagitinde kana jarimbe bare okuria Nyeri ni murata waku na ngociria Nyeri niguo kwendwo gwakwo thukuru ya andu guthie guthomagira leadership ni tukumathomithia Kikuyu School of Leadership iyo kukuria Nyeri tondu hari kaundu murachira MC ya Nyeri muoka haha ngociria ne gweka research makiri ne guikarani na Rigathi wa Gachagua muthamaki witu titago ko kumagwo ndathie kwendia ng'undu Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Andu othe haha ni maramenya we mukoroko waragia muno ndogetumia kanua kau gaku wiharirie guthi kuhika ndirakwendera mawega ni ndikwenda ndeto na nie ni kuthija wathi na ocio ti undu ni ndenda gukwira atiri ndi compare na andu ringi utagike uguo unde thie na namba yaku ya thimu no riu ni mburi atiriri ni nyuna iru nginya ri ukuhoya umuthi na rucio na oke no guturio ni mahoni
monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndathecangirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona nĩ mũndũ hana atarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ ndĩĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetwo ms kana queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3 kaĩ nako kari mũkohĩgai kwĩ maũndũ maingĩ na ningĩbatara hihi no ũkũhĩgia karĩa gatoĩ nguonaga ngoro yakwa ĩgacanjamũka mũno we ndũngĩona cũcũ aragũikia mũtego-inĩ cũcũ anyendete mũno so where is Zula kĩorenda wendo naguo nĩ mũritũ don't you dare touch akũrĩte agĩciragia mami nĩ we nyina nĩ rũgano rwa gũtuĩkania ngoro funga hii nyumba tuguthiĩ ku I don't care mapesa ithaga rĩene tũtihanagĩra narua tũtirekagĩra narua o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ wega mũno tũmenye mĩtaratara ya watho ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩrwo harĩa gũtirĩ kĩndũ kĩgoro torimũ angĩko harĩa hothe arĩ rĩ ena right ya kĩhoto na ũma nĩ ndereti cia gũkũhĩgia kĩwatho gũtirĩ mũndũ tangĩandĩka will gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ tarĩ kĩndũ ũtanamba gwĩ komiti ũthunguthie maũndũ mothe ũtaũkwo ihoto ciaku kĩndũ gĩothe wanaihũria na ũkanominate mũndũ wĩtagwo next of kin hĩndĩ ĩrĩa ũkahurũka andũ aku mbeca icio magacionagĩra biũ sasa umenye makinya marĩa magĩrĩire na metĩkĩrĩku nĩ thirikari ũtongania atĩa tũngĩwetha kĩwatho na tũgacoka gũkenera mũndũ aheo mũgũnda rĩ akorwo arĩ tenant wa thirikari mũndũ ũmwe harĩa na nĩakorwo na kaũndũ kamwe karamugia ga kĩwatho nĩguo twĩka programu na nĩtũkũhota kũmanora menya kĩhoto gĩaku o mũthenya wa juma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ Good, thank you. Mwiroreri ringi haria hothe uri ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kwirorera Inooro TV. Ni ndaikarira gite kiria Njoroge wa Githĩnji aikaragira no rucio ni wagakorwo ikarite haha kwa ihinda riri ambete kuthuka handu kuhingia bata muhiu. Na ndaikara haha nigetha twarie uhoro wa wĩigithia na wonjoria na uguri wa migunda. Maundu ma migunda ni njũĩ nyumba itu ni mumendete muno. Mũgĩkũyũ nĩ mwendi tĩri na nĩguo twakĩũmbirwo nĩ wega ũguo. Ndeto icio cia mĩgũnda Kamau wa Kang'ethe ndangĩhota gũciaria cithĩrane mwĩroreri ũtekũmũteithia nacio ũrĩa ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS 22488 na itarĩ studio na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma wĩigithia wa mĩgũnda na mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na ũrĩhĩire gũka nĩgetha arie ũhoro ũyũ wa mĩgũnda. Studio twĩna Kenneth Wambũrũ na wakuma kambuni ya Imara Land Investments Limited na wandu mamwe muno ta Ken wa Imara egũkũ studio. Ken wa Imara ndũkĩgeithĩka rũcinĩ? Thengio muno ndageithĩka bwana Kamau wa Kang'ethe, karibu sana na gavana uria tugikuyu kuria mitaani kuria gwa gutatia ngogoyo turumagirira muno ngogoyo muthenya wa Sunday. Na wa mbere ni gucokia ngatho ni tondu wa gukinyitanira nayo rucini rwa umuthi, na wa keri ni gucokeria ngatho ona iroreri aitu a Inooro TV aria tugikoretwo magiturumirira guku kwa Inooro, na tumere ni tukenaga muno ria turi na kuria nja ni matwiraga ni maturumagirira muno eroreri ya Inooro na magatugeithia na magatwira tuka tukimugeithie na tugicokia ngatho ni tondu wa gutwirorera na guturumirira na muno makiria ndikiuga ni wega ni tondu wa ni turiga gukorwo haha na mundu gwitwo Njoroge wa Githĩnji ndiria njirega haha ndi twari na muthenya munene muno twita kambuni ya Imara Land Investments Limited mweri 29 mweri ucio rahitukire kuria mwena wa kundu gwitwo Juja haria hitagwo Maxland Hotel tukiheana taito makiria ma 1,000 kuri aigithia a kambuni itu ya Imara Land, na tucokerie ngatho aigithia rĩothe mokire tukinyitanira nao tugitindania nao kuria Maxland Hotel tukiheana taito mwena wa Jos cia mwena wa kundu gwitwo Joska
tukihana taitu cia kundu gugwitwo Matu tukihana taitu cia kundu gugwitwo Nanyuki Rumuruti ona Malindi wari muthenya munene muno kuri igithia othe aria matororagira kwa Inooro TV na nitoi na musafara munene muno waimite haria Ruirorete haria Juja warehire ginya jam onania investors aitu na aria maturumagira guku kwa Inooro TV ni makoretwo to kuigua horo wa migunda iria turendia no ni maraigithia na tugatuika gutigira ati na ithui ni twakianyiriria uria twamirira ati to mugunda mekugura tukamahe title deed tondu kwa Imara tugaga ni shamba kwa wote. Good. Kwanyu niko Ken wa Imara umite ku thiini wa bururi wa Kenya? Ni nyumite kundu gugwitwo Gatundu North. Gatundu North ni nene. Njiaritwo Gatundu North handu hetagwo Mangu. Mangu. No riu ringi andu ingi ndihota kwerethera wega gwitu ni kwega Gatundu North tondu njiarirwo Makwa ngarererwo handu hegwitwo Mangu na ngarererwo kundu gwitagwo Muthuma. Ingi no ukiuria niki giatumire ndererwo kundu kuu guothe. Ati waciarirwo Mangu. Ndaciarirwo Makwa. Ndarererwo Muthuma. Na ndarererwo Mangu. Na hiya na gutha kurajia na ndemo ya emu. Ngwiciria gitumi kiu ni tondu ndaciarwo haria egwitwo Makwa nake baba ni macokire makiremano na mami ngirora ritwa ria kwanditaga Kenneth wa Mburu wa Njambi tukiingatwo gwa baba ndikire ukahika nini ka miaka 10 ugurikireirwo kwaguka kundu gwitwo Muthuma na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu ona thutha wa maundu macio maingi ma gukirerwo na challenges mwathani atuteithĩtie tugakihota kwarahuka na tugacoka guka gugika maundu maya tureka umuthi tukiteithĩrĩria aigithia kwigwatira migunda yao. Yes, tareke nguri atiriri Ken wa Imara ndo ona murererwo kwaguka ene we maingi ni ucokagia maitho na mucii. Thengiũ muno ni kuria ukaririkana andu acio. Thengiũ muno ni kuria kiuria kiu ni njokagia maitho na mucii na ndagweta ati ndereirwo kundu gugwitwo Muthuma na kuria Muthuma secondary school wana mundu gwitwo governor ni tukoretwo tugisupport ciana tondu wa kurererwo mathina-ini maria mundu arereirwo no kona ati tariu ni ngithoma thukuru ni twathomire na challenge nyingi muno tondu nĩũrakĩciria ũkĩrerwo na mamu wanyu riu makĩrutaga mawĩra ma gũgĩtua kahũa koguo kwari na thĩna mũingĩ muno na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte atĩ ona ithuĩ tũcokie maitho na thutha na kũrĩa gĩcagi tũgakorwo tũgĩsupport ciana iria irathoma tariu kũrĩa Muthuma secondary school kũgerera children's home ĩtagwo Amicable Children Home nĩ ndĩra support ciana citanyihĩire 10 guthoma na ngamarĩhĩra thukuru na mũgwanja ciacio ndĩmarĩhĩire kuma rĩrĩa marĩ form 1 na rĩu marĩ form 3 na tũkũmarĩhĩra thukuru marĩkie guthoma nginya form 4 to nĩ tukaga atĩ mũndũ anarerwo thĩna-inĩ kau nĩ wega onawe gũcoka thutha ũrore mwana wĩna thĩna ta ũrĩa warĩ naguo no mũnyitĩrĩre oroho bwana Njero mũndũ gwĩtwo governor last year ndiria candidates mekaga KCSE ndacokire thukuru tondu ndirarikanire hindi imwe ngika kigerio gia form 4 governor yuririkanaga ndikana kwanyu kwa hana oguo ndahoyaga karura urahoya mundu muriganitie karura gake weterere arikangie kana divider nigetha ugike mathabu maku kigeranio-ini uguo ni twari kuu last year hindi ya KCSE na tukigurira arutwo makiria ma 200 aria marekaga form 4 tukimagurira geometrical sets as a way ya kuma support na no tukuru tugika mentorship tukamaragiria tukama encourage kumera ati ona kwikuritu mundu no ume haria thi na batire na tuike wa guteithika na ona mwaka uyu tuguthie haria Makwa primary school kuria ndakiambiririe thukuru ya primary niturenda ona arutwo aria megukorwo maika KCPE mwena wa Makwa ni tukumarugamira na kumahe kindu gigitwo geometrical sets koguo ni tucokaga na mucii kunyitirira kuria twaumire to ni tuyi ati mundu gukorwo haria thi tikuga ati hau niho egutura Ngai ni acoka agateithia mundu na akarahuka na akona utheri wa muico na gikitikirehere ri nigukuongera ndagika imwe ri yakwa riu ri wahotire atia anjitikirie tungurie wahotire atia kwirica njohi ya Makwa gwitu njohi ni nyuitwo muno na ni tuge ndamiricirie atiriri wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho tondu gutiri mundu ngiuga ati ni hinya wake kana uhoti wake ni tuge ni twakirereirwo kanitha-ini maitu Njambi riria ona twakiuma kwa mzaya agitutwara kanitha-ini no riu ni tondu wa Ngai tugu tuiguira tha na agatuteithia na kurora tukona tariu ni ngirora njohi iria ikuria gwitu Makwa ngiona haria njohi atwarire baba ona akiremwo guturera to nikio giatumire aremwo guturera na agitua matua atiriri to nginya gacira karia baba agerire na niĩ ngere nduike ati ndigathoma kana ndikuhota gwika maundu makwa ni tondu wa kiugo njohi
koguo uria ndekire ni gutua matua ati karugano karia katumire baba agerere kana andu aria onana kiara ndakionaga makiri mbere yakwa mareka mundu akarikiriria njohi-ini na muturire wake ugathuka ngiuga ndingigera gacira kau na ngitua matua ati ni ngwenda guthura njira njeru na ngimirumirira na tuge ati Ngai ni akindeithitie na ona tukahoera na kiara mekuria gwitu mwena wa makwa marakenyua njohi muno tukamera ati kuri na mwihoko mundu to nginya ati tondu guka ni oragirwo ni njohi ona ni njuragwo niyo mundu no atue matua mega na atigane nayo ne hande no tuike positive twiragwo ati thiini wa muturire bwana governor ni ati maundu maria uroragiriria muno kana you attract kuri kindu gitagwo the law of attraction law of attraction ugaga atiriri ungiruthiriria muno o maundu uria mathukite mathia na mbere na guthuka makiria no ngituika positive na wambiririe kuona ati no uhote kuma hau na wike kaundu no kuona kaundu kanini no wambiririe handu taru ni ndambiririe na kwendia iratu giukangurite uguo thiini wa salesmanship na ngikora ni ndambiriria kambuni ya Imara na Ngai akandeithia umuthi ngahota kwihanda koguo no njire ona rori ritu na anake itu ati kwina mwihoko mundu ndakae gukua ngoro no tucenjia narrative kau na thengio muno asante ndona woka na ngerenwa ici iroiga atena ni ciake ndina ngerenwa igiri ni wega ndimenyite menyite ngerenwa ino ya mbere koguo tigirana ni woka nayo ndu hata kunjira ndeka product placement ndarehe ngerenwa ya mbere ino iretwo the most reliable in land in the title issuance land selling company in Kenya na ngerenwa yahirwo kambuni ya Imara Land Investments Limited ni andu metagwo Starbrand East Africa Starbrand East Africa maratuheire ngerenwa ino twita kambuni ya Imara Land ni tondu tukoretwo twi kigo giki reliable kuga ati ni twihokekete gutigirira mwaka-ini kana miaka-ini wehitukite aigithia othe aria maragura migunda kwa Imara Land Investments Limited to mugunda marenderio ni turamahe title deed koguo turaheo ngerenwa ino na ni ya gutambura wira uria turaruta wa guteithiriria andu megwitwo aigithia makagea kindu gigwitwo title deed koguo kwa Imara wagura mugunda title ni uraheo na tukaheo kiheo giki gia gutambura uguo ni turacukire turaheo kiheo kingi kia mahatha iki kiraheirwo CEO wa Imara niwe Kenneth Wamburu na nenie na ndiraheirwo ni tondu wa gukorwo ati thiini wa kambuni iria cirarahuka uhoro wigie kwendia migunda kana startups kambuni ya Imara CEO ni araheirwo kiheo kiu gia gukorwo ati ni arerutaniria muno gutigirira ati wa mbere ni turahe anake itu mawira na wakeri gutigirira ati to mawira turamahe ona aigigire maroka kwa Imara Land to amahe kindu gigitwo title deed wa mita ya mahatha ni kiyo na mita ya mahatha to ni igiri ino neno turaheirwo ciothe ni kambuni imwe itagwo Starbrand East Africa na twari na igongona rinene muno last weekend tukiamukira iheo ici magitambura wira uria munene kambuni itu ya Imara Land iraruta to guteithiriria aigithia gutigirira ati to mugunda magura ni magea na title deeds riu migunda iko tutigetie kuriu twina migunda handu hegwitwo Joska mugunda mwega muno haria Kagundo Road na tukaiga mwena wa Joska twina mugunda muthaka muno mugunda tureta Joska Phase 10 kana tuwitaga Barizi City Phase 10 na gitumi kiria kigituma tukorwo tukirorereria aigithia marore mwena wa Joska bwana governor tariu tungirora mwena wa Joska hindiria kambuni ya Imara Land yaingirire mwena wa Joska mwaka wa 2020 ni hindi ria kwari na kindu gigwitwo covid na mundu angirora thiini wa uigithia no eciria ati hindi ria njega ya kuigithia mugunda-ini hihi mwaka wa 2020 tiguo wari mwega muno tondu kwari na uhoro wa covid no hindi yo kia kimwe mwena wa Joska twendagia na 50 by 100 twendagia na ciringi 350 na no nyende kuheana okarugano okanini ka mundu wagurire kia kiu kia 350,000 nigetha nyonie muigithia uria tungihota kwi position tondu hindi ria turari uhoro wa kuigithia mugunda-ini wega muigithia arore rucio hari muigithia wokire mwena wa Joska akigura kia kiu 350 na heana rugano rwa client kana customer wakwa uri haria Kasarani etagwo Jane na magiuka muthenya ucio ni mokete na murata wake ucio ndikumugweta ritwa ria kindi mwite Mary we akioya kia kiu kia 350 nake murata wake akiuga uria andu ingi twathie site visit ringi tukiugaga ugakiuga kundu kou ri gwakira iha kundu kou ni kunene kundu kou kuhana nake agakugura no Madam Jane na ni client witu ri haria Kasarani agura kia kiu 350 mwaka uyu turi nawe bwana governor aracokete handu hau akageria gwetha kia giake gakiaga tondu waki
andu mokire magiaka mĩciĩ mĩnene mũno na Caleb our digital manager ndio kana hote gutwikirira Mr Gabriel ono kondu kuhota gwikira nyumba iria ciakitwo handu hau kia kiria agurite 350 umuthi kia kiu gikinyitie 750 nginya 800 iyo ni miaka iri miaka 3 kuga atiriri hindi ria yothe mundu aigithia thiini wa tiri ukoragwo ukiiga handu ati rucio rwaku kana future ya muigithia o wothe ituikaga assured kana ikamenyererwo ni gukorwo ni ati ni igithia thiini wa mugunda na mwena wa Joska ungirora kwa muhiano taru haha Joska mugunda itu handu hetagwo Sunshine na Sunshine ukorwo ni wega mwena wa Joska dikiuka na wega gucera na kuu kuma Joska town guthie haria Sunshine ni ndagika 10 peke yake na tuge ati uyu ni mugunda mwega muno wa mundu urenda uraikara Nairobi kana mundu uraikara Thika nona mundu uraikara Machakos tondu Joska ru area yothe ni handu raithi gukinya ni tondu wa kindu gigwitwo wa mbere twina the Great Eastern Bypass na twina ona bypass ina twitaga Kagudo Road iri ho in place na niyo ni ratwirwo dual carriage na tukira muigithia ati thiini wa mugundo witu wa Joska Barizi City Phase 10 hena maundu mere matatu maria maratuma twire muigithia kana tukarehe muigithia thiini wa mugundo nigetha egwatire handu angita mucii na ungirora thiini wa statistics iria turi nacio ona mwiroreri witu ni njui ni wega kumenya ungirora ta Nairobi thiini wa andu 10 andu 9 maikaraga nyumba ya gukombora uguo ni kuga atiriri demand ya migunda area ya Nairobi kundu kuria mundu angigwatira handu hake angita mucii Joska ni handu hega muno tondu turario rwa ndagika 45 kuma Nairobi guthie handu hegwitwo Joska ukorwo wi gwaku nyumba no uthie Joska na bathi no uthie na ngari yaku personal maundu mau mothe mugunda witu ndaiga wi handu hetagwo Joska Sunshine na baigire mugunda witu ni ukuhiriirie macukuru to muno yakiuragia hari macukuru me hakuhi hena thukuru itagwo St Monica that is secondary school na hena thukuru igitagwo Mission of Hope na Mission of Hope is an international school uguo ni kuga wi na thukuru international hakuhi na haria mugunda waku ri na ni wega kugweta ona mugunda witu riu wakinya mugunda guo mwene ni twirigite mugunda uyu wothe koguo mugunda uyu ni mongerere value na tugacoka tugeka kindu gitagwo gating twina gate 3 thiini wa mugunda uyu iria twikirite ni kuga ati waigwa handu mugunda wina gate ni kuga ati we secured kana we handu hena ugiteri mwega he undu ngitwikite bwana governor thiini wa mugunda uyu ni twikirite mugunda uyu farafara na ti farafara iria tugaga o gutema tutemete farafara mugunda uyu wa Joska Barizi City Phase 10 na tugekira mahiga na tugukira mahiga tugeka kindu twitaga the roads are well compacted mahiga macio makahihinywo wega ikagira farafara ikagira kahana highway koguo turari uhoro wa mugunda mongerere value farafara ya wari uriko farafara ya wari wa mita 9 icio nicio farafara iria ciutaga cia access road na koguo tuiga ni mugunda wina gate 3 na o gate irakihingurira farafara na farafara icio tugacithondeka wega muno na Saturday no twina kindu gitagwo open day nigetha ukewe yonere uguo ndirakwira kana ni twikirite farafara kana ni ndeme kana ni hihinye wega na mahiga na kanyamũ garia getagwo kamodi tugacoka tugekira kindu gigwitwo thiini wa mugunda uyu ri ni tutigitie handu 3/4 of an acre handu turaheta recreation na tukauga atiriri andu aria meguka guikara thiini wa mugunda uyu ri no twende hihi mangenda guthondeka kiharo gia ciana cia guthakira na tukamatigiria ati thiini wa 3/4 of an acre ici ri ona no meke kindu gitagwo borehole no meje mai handu hau nigetha community ira ikara thiini wa mugunda uyu tureta Barizi City Phase 10 Joska magena handu mangita mucii handu hega na hahoreru na kia giki kia 50 by 100 ndinagweta ati thitima irio nginya haha site ni kinyite na kia 50 by 100 mwena wa Barizi City Phase 10 tugakwenderia na ciringi 499 cash price 499,000 installment price turakwenderia na bei ya 550 na riu turi na offer tugakwira atiriri no wigirire ciringi 100 kana 150 icio ingi uri hena mieri 6 no ni turi na offer tondu ni tui riu ni hindi ya back to school na kwina maundu maingi muno na ringi muno no reka tari hindi njega muno ya kuigithia tugakwira kuku kwa Imara Land Investments Limited mundu wothe urenda kugura mugunda na ithuĩ thaa ici twi na offer tureta ati urekira any deposit
andu aria othe mekubook a mbere 30 nituramera ati no wikire deposit o yothe bora ukorwo wi tayari kuriha kana ni ukuhota kuriha na nitugugitwarana nawe ikinya thiini wa mieri 6 ukorwo ukirikia kuriha. Aya mundu akubuka atia njira cia kubuka wabici cianyu cieko tariri cio Ken wa Imara. Haya kubukia mwena wa Joska na ukana nyitanira na ithuĩ thiini wa open day Saturday no uguhura namba eno 0717 444 333 ndimeheana ringi uria mundu gwitwo gavana angimeheana angimiuga 0717 444 333 0717 444 333 hura namba iyo unyite gite giaku nigetha tukanyitanira nawe muthenya wa Saturday ukeyonere mugunda wa Balizi City face number 10 na njugi ati nituraheanire title cia kuma face number 1 nginya face number 6 thiini wa title issuance ya mweri 29 ria turari nayo. Muna kuge muredia migunda murita Imara Land Investments Limited Ken wa Imara. Thengi muno twina kundu kungituredia migunda kundu gugwitwo mwena wa Nanyuki na ni wega kwira muigithia kana mwonjoria ati Nanyuki ni kundu kwega muno. Wa mbere ungirora Nanyuki ni kindu twitaga kana ni kundu twitaga it's a tourist center na tukiuga uhoro wa tourist turari uhoro wa kindu gigwitwo ugendi ni ukurite muno mwena wa Nanyuki tondu ungirora Nanyuki ni kuo kwina kwina conservancies ta 10 mwena wa Nanyuki na one of those conservancies ni Orpajeta Conservancy na Orpajeta Conservancy tukirora ni irahota kurehe aigithia kuma nginya miena itiganite ya thi ngima magoka kwirorera nyamu cia githaka kuma kuria nginya murimo magoka guko Orpajeta Conservancy kuri na mikawa minene muno itegugitira ngimigweta ndigukimi promote haha iria yakitwo guko Orpajeta Conservancy kugati tourism ndikurite muno na Nanyuki igatuika ni kumwe gwa kundu kuria kungiendeka muno kuringana research irekirwo kundu kumwe gwa kuria andu mangenda kwigwatira mugunda ni mwena wa Nanyuki. Undu wa kere wa kundu gwitwo Nanyuki ni ati kuma mugunda witu gucoka haria Nanyuki town twina ndagika 10 tu na mugunda witu wi handu hetagwo Endana Shopping Center na kuma Endana Shopping Center gucoka Nanyuki town ndakora ni ndagika 10 na nitukuhaniriirie muno na a famous institution yoikaine muno mwena wa Nanyuki. Wa mbere ni Samuel Eto'o Academy. Samuel Eto'o Academy iri hakuhe na mugunda witu na kugate ukire hakuhe na education facilities na tukiuga wi ndagika 10 kuma Nanyuki guthie mugunda-ini witu turauga ati ni ukuhiriirie kindu gigwitwo ngirora Nanyuki ni kuri na malls igiri twina Cedar Mall na twina Nanyuki Mall kuga wina facility hakuhe nawe cia shopping wenda gugithie shopping wina Nanyuki Mall wina Cedar Mall na ni wega kuga atiriri mugunda witu kuma farafara iria irekirwo rami ya kuma Nanyuki guthi kundu gugwitwo Rumburuti ni mita 300 turariririo horo wa mita 300 kuma farafara irekirwo rami kuga ati kindu gitagwo speculation kana mundu ungienda gwaka okorwo ni kindu gitagwo holiday home mugunda wa Nanyuki ni very perfect for this kana kindu twitaga country home mugunda wa Nanyuki ni mwega muno na kia gia 50 by 100 thiini wa Nanyuki town kana haria hegwitwo Endana haria mugunda witu ri tugakwenderia na 225 225,000 na mundu rari kahora ni 250 tugagwitikiria twita kambuni ya Imara tondu ni twenda guthikiriria andu megwitwo aigithia itu nitwendaga gutwarana nao na gukinyukania nao timatengeragia tumeraga ati ukana 50 igirira urihe kahora na ndakwira riu twina offer turera aigithia kwa Imara Land ono iko wina ngiri ciaku 10 kana 20 thaa ici twina offer ya back to school turera aigithia ati thiini wa roho uria twitaga kana the spirit of shamba kwa wote tondu ucio niguo the spirit of Imara. We want everybody ni tuherete matuku-ini maria andu moigaga ati migunda iguragwo ni itonga ciho cina mbia nyingi tukamera ati with any deposit no wigirire mwena wa Nanyuki kia urihe kahora nginya mieri 6 na tugakwira na mbere yo kuhura twina open day mweri 10 na ithatu that is mweri 9 twi mwena wa Joska na kuo mweri 16 tugakorwo mwena wa Nanyuki na no hure na beno nigetha ungienda kugira na kia mwena wa Nanyuki namba ni 0717 444 333 0717 444 333. Good. Ndarikia gukunengera mbeca ri deposit yo ri
nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩnjĩtĩkĩria njĩkage kĩainĩ gĩakwa na nĩ ũrĩkũ mũtangĩtĩkĩra njĩkage kuo tondũ tuge ta rĩu 225 rĩ ndamba ndakũne 100 rĩu we nĩ wathiĩ nacio niĩ rĩu we hĩndĩ ĩrĩa wekĩra deposit mũgũnda-inĩ waku nĩ twĩtĩkagĩria aigithia aitũ tondũ tugaga ũndũ ũmwe wa kĩndũ gĩtagwo due diligence thĩinĩ wa mũgũnda rĩ ũtanarĩha mbia ciothe rĩ nĩ wega gwĩka kĩndũ gĩtagwo no ũirige mũgũnda waku na rĩu ũngĩkĩiriga icio ingĩ wakĩrĩkia kũrĩha no ũkĩambie kũdevelop no nĩ tũgwĩtĩkagĩria no ũirige mũgũnda no ũngĩenda kũũhũthagĩra korwo nĩ gũkĩrĩma ũrakĩenda kũrĩma kana ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkorwo nĩ mwena wa Nanyuki nĩ ũkũhũthĩra mũgũnda waku ndatigĩrĩire mũkĩendia kũrĩa matu Ken wa Imara ndĩka no gũtũraga matu matu twĩna ciea njega mũno na kĩndũ kĩmwe kĩratũmĩte tũrore mwena wa matu nĩ tũraroraga area iria ciĩ hakuhĩ na Nairobi tondũ tuga atĩ gũkũ Nairobi thĩinĩ wa andũ 10 andũ 9 maikaraga handũ harĩa hatarĩ hao koguo nĩ marabatara mũciĩ na mĩciĩ rĩu kũrĩa ĩtigarĩrĩire kana taũni iria itigarĩrĩire handũ mũndũ angĩta mũciĩ matu nĩ ĩmwe yacio na nĩ wega kũmenya atĩ matu kũringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ taũni ĩmwe ĩrĩa irakũra na ihenya mũno thĩinĩ wa Machakos County na no tũmĩtwo na metropolitan ya Nairobi kuga atĩ mũndũ ũragũra kĩa ya matu agĩkorwo kuma Thĩka gũcoka harĩa matu nĩ ndagĩka 45 nĩ kuga nĩ handũ mũndũ agĩgũra ona ikare na rĩu matu tũkamĩroreria nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matatũ wa mbere ũngĩrora Garissa highway nĩ ĩrekĩrwo rami ĩtuĩke dual carriage ĩrĩ na rami ĩmwe ya bara ĩmwe no nĩ igũtuo dual carriage na hĩndĩ ciothe mũigithia mũgĩta ũyũ tũroragĩra wa Inooro tugaga atĩ mũthomi mũgĩikagia maitho nake na kabere mũthomi mũgĩikagia maitho na kabere ũngĩona atĩ harĩa Garissa highway nĩ hatuĩka dual carriage harakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũhingũra tũrahingũra bũrũri ũcio na hĩndĩ ĩrĩa dual carriage yoka ĩramaanisha andũ nĩ mongerereka traffic nĩ yongerereka na tugaga andũ mongerereka he kĩndũ kĩngĩ kĩongererekaga nĩ bei tondũ when demand is high nayo pricing nĩ yabatagĩra koguo nĩ wega mũigithia amenye atĩ dual carriage ĩno ĩgĩakwo ya Garissa highway nĩ kũhingũra ĩrahingũra kũndũ gũgwĩtwo matu na nĩ wega kũmenya atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo njega ya kũgũra kĩa kũndũ gũgwĩtwo matu hĩndĩ ĩyo andũ matarĩ marakinya othe na nĩ wega ona mũigithia amenye atĩrĩrĩ hau matu rĩ kĩrĩa gitũ kĩ hakuhĩ na Kivandini bypass the Masinga Kivandini bypass na we are only 2 kilometers kuma bypass ĩyo kĩrĩa gĩa 50 by 100 handũ ĩtagwo Musingini tukenderia mũigithia na ciringi 200 flat na arĩ kahora 230 na tuiga rĩu nĩ tũretĩkĩria mũndũ ekĩre any deposit kuma 10,000 5,000 30,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora good nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria Ken wa Imara nĩkĩ kĩngĩtũma njigue ndĩna ũmĩrĩru ndĩna confidence ya atĩ kaba ngũre mũgũnda kwa Imara Land Investment handũ hagũre kũrĩa kũngĩ kana kũrĩa andũ arĩa angĩ ingĩruta kũ ũmĩrĩru ũcio tũkũruta rĩrĩ wambere tũheane namba harĩa nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũkwenda ũkanathiĩ matu twĩna open day mweri 16 namba itũ nĩ 0717 444 333 0717 444 333 kĩrĩa kĩngĩtũma mũigithia oke kwa Imara Land Investments Limited nĩ ngũcokera o rĩngĩ nĩ gĩkĩ Imara nĩ ĩraheirwo kĩheo gĩa gũkorwo the most reliable title deed issuance land selling company in Kenya atĩ to mũgũnda tũrakwenderia tũratigĩrĩra atĩ wagĩa mũgũnda na wagĩa na title na kĩonereria gĩa kuga atĩ wĩna mũgũnda nĩ gũkorwo na title nĩguo njĩre mũigithia atĩrĩrĩ parting shot atĩ mwaka wa 2000 Kenya twarĩ andũ 30,000,000 rĩu tũrĩ andũ 1,360,000 mwaka wa 2050 kũratuĩka tũgakorwo tũrĩ andũ ta 1,90,000 koguo andũ no kuongerereka marongerereka no mũgũnda wa Kenya ndũrongerereka ũraikara o ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩrĩa njega mũno ya kũgũra mũgũnda nĩ rĩu tondũ ũrĩa andũ marongerereka mũgũnda no kwambatĩra ũrambatĩra nĩguo na bũrũri ndũraneneha no ũrĩa ndĩmũcokerie atĩrĩrĩ mwaka wa 2000 kĩa harĩa Kamakis kĩhutĩtie bara kana gĩa kerĩ gĩa gatatũ na titene mwaka wa 2000 nĩ ica ikuhĩ kĩumaga 300,000 ũmũthĩ kĩa o kĩu kĩraima 10,000,000 kuga atĩrĩrĩ rũcio rwa mũigithia o wothe ũratũrorera
mundu wothe urenda kuhe ciana ciake a good future igithia thiini wa mugunda etha kambuni ta Imara Land iguguteithia ugure mugunda na urihe kahora kahora na rucio ni ugekora ati no watuika millionaire tondu millionaire matithondekagwo na kiama kana maundu maingi mathondekagwo na kindu gitagwo ugure mugunda tha ici weterere rucio gakora ati mugunda waku ure wagurire mwena wa Joska na kambuni ya Imara Land 449 miaka iri tatu kinyitie milioni 1 milioni 2 milioni 3 na namba ni huthu twi haria Ruiru town Gakindu house hura namba 0717 444 333 0717 444 333. Aya wa mwisho tondu mukambuni nyingi mondagia migunda ri ingioka guku gwitwo Joska kana thie na nyukie kana thie matu tutari nawe ndenda uthie ndeika niki gukora menye mugunda niguo wa Imara thengio muno kiuria kiu ni kiega taru ngithie mwena wa Joska kindu kiria ungikora ndakwira mugunda witu wa Joska turawita Barizi City phase 10 mugunda witu wothe wa Joska ni muirige mugunda witu wina gate ithatu na ni gate ithatu iria ni permanent ciakitwo na mahiga na ikandikwo wega muno Imara Land Barizi City phase 10 koguo ni ugukora mugunda muirige wina gate ithatu na ndakwira ni mwikire farajega muno cia gatagati access kamondo wega muno ikahana highway koguo mugunda witu ni ukoragwo wiigite na ni mwandike na ni uronekana na ni ukota gukinya weyonere mugunda ona ringi kambuni ya Imara tutari ho ona ungicera ungithie sunshine hau mugunda witu uri ni ukuona na tuga ati twina open day nene muno mwena wa Saturday muthenya wa Saturday no na tukanyita ugeni erori itu othe Inooro TV mundu agoka nigetha eyonere turacemania haria Ruiru town office citu cikoragwo Gakindu house Gakindu house hau Ruiru main stage we hau ni ukuhota guka tunyitanire mwena wa muthenya wa Saturday kuma thaa 2 niguo tugacemania office tuthire mwe kwa rimwe nginya mugunda-ini namba ya thimu ringi ni 0717 444 333. Good. Rugwenda ugi ohoro agikoya no nditana kuria kana ndu kuona we wa bata wa kwira mwiroreri uyu ukimwire na mukikinyire hau mukinyeire na murute wira mwega tondu wira wanyu no wathiri uguo kuingira riri njuhiga koguo Ken wa Imara utigirire ati we no waruta wira mwega thank you muno tugaga atiriri ritwa rega ni ria kwendeka ukira fedha na dhahabu ati ritwa riega ribata gukira mbia iria ugikorwo ukiona na hindi ria yothe uratengerania na ritwa besha cikoragwo cie secondary besha ni turacibatara no ni kindu gia keri tikio gia bata muno na nikio kwa Imara Land tugaga gutire mundu ugoka ate ciringi yake mundu igithia mugunda na kambuni ya Imara tugutigirira ati to mugunda agia no ni agia na title deed ni tukite twita kambuni ya Imara gutigirira ati rugano ruria rwaheanagwo ati mundu agurire mugunda miaka 3 ndari na title uguo gutiikeka kuria gwitu kwa Imara Land na tukira muigithia tiga project icio ndagweta turi na migunda kundu gugwitwo Rumuruti turi na mugunda kundu gugwitwo Nakuru na kundu gugwitwo ona Malindi na kuguo te tondi kugweta bei tha ici hura namba ino nigetha wigwatire na wiigire kia 0717 444 333 kwa Imara Land tukwiraga ati ni shamba kwa wote title deed kwa wote ati tutiri matuku-ini maria kwigwatira mugunda wale muritu muno wale wira muritu muno ni turatorana tugakinyukania nawe onokuru wina ciringi 10 na wina mubango uri ungihota kuriha kahora kahora kwa Imara tutirithanie nawe na tutitigirire ati ni wegwatira gicunji gia Kenya. Asante thank you muno Ken wa Imara Land Investment Limited reke tukinyia hau mwiroreri ucio uma umemerekia murihire twi mathaini make muri gicokereria gukorwo ngikumenyithia mohoro mathaa 3 titaguku kumagu. Asante sana.